Muthenya uyu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. atheru ukai Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. na ndungata ciake Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ninyi mwitheretie Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. na inyi mwamũrĩtwo Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtũrĩre mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hamwe, ejo
Nitwanenehia ritwa riaku brother Irungu Jehova Jireh nitondu ni utugi waku ukukinyereire Mwathani nitondu ni unene waku Baba utuiganite ithe witu ithu tutiri undu tui Mwathani Ngai ithe witu ni wotuhotithagia nitondu uga ati ni hinya waku tu wiki Ngai ithe witu andu aku marabatara mageka maundu manene mageka maundu ma kugegania makamomora thingo muthamaki wa thamaki nitondu wa kwihoka tu ritwa riaku Baba nitondu wa kwihoka tu Roho waku mutheru ithe witu Ngai wa thathi na Ngai wa kigongona nitwagutia ni gutwihokera hinya uyu Mwathani nitwagutia ni gutwe hinya uyu Baba wa gukugoca gukombararia ithe witu muthamaki wa thayo thiini wa ritwa ria Jesu nitondu kwina ingi mangiendire gukugoca muthenya wa umuthi kwina ingi mena iheo ici Jehova kwina ingi muthamaki wa thamaki maturite merirĩirie Ngai ithe witu ngorwo hekalu-ini yaku magutia Mwathani makugoce Jehova nitondu wi munene na wi mutugi Ngai no nitondu ni mohetwo ni igongona cia nduriri nitondu ni mohetwo ni maundu ma witikio wa thi nitondu ni makoretwo itinda-ini iria citakwagĩrĩire Ngai ithe witu matire marakinyĩrĩrwo nĩ wega ũũ Ngai no ithe witu nĩ ndĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wauga Ngai witu twakwĩhoka maũndũ mothe nĩ marĩkĩkaga Jehova twĩhokete hinya wa rĩtwa rĩaku nĩgetha ũhonokie andũ aya Ngai twĩhokete hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova nĩgetha ũhohorie andũ aya Mwathani twĩhokete hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova Jireh nĩgetha ũkinyanĩrie andũ aya mũthamaki kĩrĩa wamerĩire nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũrĩa ũrateng'eranio naguo nĩ thũ cia thĩ ithe witũ igatigĩrĩra handũ atĩ andũ aya matirĩ harĩa hamagĩrĩire Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku Jehova twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai twamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ nĩgetha makoragwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkena mahinda matanakũra makinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ wa gũkena ithe witũ mahinda matanathira nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa arwaru Mwathani nĩ kũrĩ ũhũrĩte gĩboko gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani ithe witũ nĩ tondũ ũrĩ ũgĩtĩ-inĩ na tha ciaku nĩ njigũ Mwathani nĩ tondũ mũrũguo Jesu Kristo arakuire na arambata mũthamaki wa thamaki na rĩu aikarĩte guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo agĩtũthaithanĩrĩra Baba ithe witũ ũramũkĩra mathaithana maitũ Ngai ithe witũ ũhonokia andũ aya me itanda-inĩ ithe witũ mahũrĩtwo iboko nĩ kwaga kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra ũromahonokia Jehova moke hekalu-inĩ yaku Mwathani matũngane na ũtugi waku Jehova moke hekalu-inĩ yaku Mwathani ithe witũ makũrutĩre wĩra ũrĩa mehokeire nĩ tondũ ũranjĩrire ngoma ndũrĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyĩiyaga Mwathani ngoma nĩ kũiyĩiyĩte ngoro cia andũ aingĩ ngoma nĩ kũiyĩiyĩte andũ arĩa wĩyũmbĩire ithe witũ makaga gũkinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ wa gũkũgoca gũkinyĩrĩrwo nĩ igongona rĩega rĩa gũkwambararia ithe witũ tũharithia andũ aya Mwathani na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo nĩ tondũ wa mehia maitũ ĩraitĩka mũuro wa riũa nĩgetha tũtetagĩre ithe witũ ũrokinyĩrĩrwo nĩ mathaithana maya ũhonokie andũ aku mũthamaki wa thamaki ũthiĩ na mbere na gũciarithania mũthabibũ ũyũ Ngai ithe witũ wa mũhĩrĩga wa Juda na nĩgetha Ngai ithe witũ ũgoci Ngai ithe witũ ciũre hekalu-inĩ yaku Baba ithe witũ kwambarario nĩ gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ na ithuĩ ũhete kanya gaka Jehova no tũkorwo tũtirakahũthĩra ũrĩa ũngĩenda no korwo nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa Ngai ithe witũ twathĩte tũgakorwo twĩhithĩire tufuti twaikama Mwathani Ngai ithe witũ na ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani ũrotwahũra tufuti tũtũ twaikama ũrotwahũra tufuti tũtũ Mwathani ũrairwo mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũmwe kana erĩ me thĩinĩ wa ngoro yakwa ithe witũ kwaya gũkorwo nĩ ũtonga nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti kwaya gũkorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti Ngai wakwa kwaya gũkorwo nĩ mũgambo mwega nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti Ngai witũ igua tha Mwathani ũtũre tũbuti tũtũ Ngai witũ nĩ tondũ ũkiuga indo ciothe ininwo nĩ ũrarĩ na gĩtũmi na kĩene hĩndĩ ũratũkũrire Jehova ũratũtuire agĩrĩru kũna Ngai ithe witũ no nĩ twĩhithĩire tũbuti tũtũ tũguĩre na Mwathani na ũndũ wa kĩgoco gĩkĩ Ngai nĩ tondũ rwĩmbo nĩ kĩhoti Mwathani rwĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene rwĩna hinya wa gũthingithia irĩma ciothe cia thĩ rwĩna hinya wa
kugarurania mothamaki ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhande wega-inĩ waku Ngai tũgũteithagie, tũhande wega-inĩ waku Jehova tũkwambararagie, tũhande wega-inĩ waku Mwathani tũrũki, na nĩgetha tũgũtagĩre magongona marĩa marĩ gũkenagia o ta ũrĩa warutagĩrwo magongona nĩ ithe witũ cia tene. Ithe witũ ũgakena ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ tũrĩ ho Ngai, tũteithie na tũgocithie rĩtwa rĩaku, twambararie na tũnenehie rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo tũragũtĩĩa Baba, nĩkĩo tũrakwambararia Mwathani, nĩkĩo tũrakũgoca Ngai, nĩ tondũ wa neema tu ĩno tũkinyĩrĩirie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wĩ riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ kwĩna angĩ mena hau Baba, ithe witũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na angĩ Ngai ithe witũ arĩa wĩhokeire nginya ũthĩnjĩri, no nĩ matahĩtwo nĩ igongona cia nduma, nĩ matahĩtwo nĩ igongona cia Baali. Na ithuĩ ta Gideoni mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama hekarũ-inĩ yaku Ngai, twarũgama kĩgongona-inĩ yaku Jehova. Ngai ithe witũ nĩ tondũ itũũra rĩrĩ nĩ ithuĩ twĩhokeire, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twĩhokeire, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ithuĩ twĩhokeire. Mũthamaki wa thamaki twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmomora macerothi mothe, kũmomora magongona mothe ma Baali, kũmomora macera mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twauga gũtiramakania kwandĩkĩtwo atĩ ihingo-inĩ, gũtiramakania nĩgĩkĩigĩtwo ngĩti-inĩ, no nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũrekĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũragĩa na riri mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mũnene wa anene, ithe witũ ti kwagĩrĩra gwa Isiraeli, no nĩ tondũ nĩ ũratũngania na ndungata yaku Musa. Ithe witũ nĩ ũraiguĩrĩire Isiraeli tha, nĩ tondũ wa Musa gwĩtĩkĩra na kũigua mũgambo waku. Ithe witũ nĩ ũrahonokirie Isiraeli magwathĩkĩra. Ngai witũ nĩ ũtũnete ndungata yaku Mwathani Bishop John Gĩthire, ithe witũ atuĩke mũrĩithi witũ. Nĩ ũmũnengerete mũthĩgi Baba, nĩgetha tũtongorie Baba. Nĩ ũmũnengerete maathani mothe Ngai, nĩ ũmũnete hinya wothe Ngai wa gwatha nginya ndaimono iria irĩ kwa Firaũni mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai witũ wĩ mũnene, tĩiria ndungata ĩno yaku Ngai, na tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, irigĩra ndungata ĩno yaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Mũirigĩre tondũ ũraigĩrĩire Jerusalemu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Irigĩra ndungata yaku Bishop Mwathani, mĩirigĩre ta rũthingo rwa Jerusalemu. Irigĩra ndungata ĩno yaku Mwathani, yumagarĩro na ihondokero rĩayo, ũramĩririkana Jehova, ũramĩambararia Ngai witũ, ũroneka wega waku mũigane, ũramũhota gũtũkũ gũkũiguaga naguo gũgwathĩkagĩra Baba, naguo hinya mwĩhokera nĩgetha gũteithagie. Ndũkareke ikore ta Jona atĩ atũmwo Nineve erekera Tarisisi. Nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio Ngai, tũkauga ndungata yaku ndĩkũingĩra thĩinĩ wa kĩũngũrũ atĩ nĩgetha ĩkinyie ndũmĩrĩri yaku. Nĩ tũregete rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩũngũrũ ndũmĩrĩri yaku ĩkinyio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra rĩrĩ rĩa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩrĩ rĩa thĩ yothe, Ngai ithe witũ nĩ ũbatarĩtio nĩ andũ aya aku, nĩ ũbatarĩtio nĩ kwĩrira kwa andũ aya aku. Ngai ithe witũ ũrekĩra hinya waku thĩinĩ wa ndungata yaku na wathĩki thĩinĩ wake, nĩgetha kũrĩa guothe ũkũmũtũma Mwathani ndakanagĩe na kuuga aca, ndakanagĩe na kwĩrira, ndakanagĩe na kuona guo gũthĩnĩku, ndakanagĩe na kuona kwĩna ithũngũri, ndakanagĩe na kuona kwĩna irĩma, ndakanagĩe na kuona kwĩna imũ nene. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ehokete hinya waku, watwĩra nĩ tondũ wa hinya waku tu Ngai nĩ tũgũtoria kũmomora rũthingo. Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku, ndungata yaku nĩ kũmomora thingo ciothe iria ciĩkĩrĩtwo ayo, nĩgetha ndagakinyanĩrie kĩrĩa mwĩhokeire. Na tondũ kahiga nĩwe wĩnako Jehova, karĩa ũrambĩrĩirie nako mũthingi ũyũ, na nĩwe ũrĩ na kĩrĩa kĩa mũthingi ũyũ. Ithe witũ twĩ moko-inĩ maku, ndungata ciaku i moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hithe ũtungata ũyũ wakwa Mwathani, hithe ũtungata ũyũ wa cirika ya moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa producer ya moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa station ĩno moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Biabira ciothe handũ thĩ yarũma
ithe witũ hitha ũtungata waku moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ arĩa mehokete rĩtwa rĩaku ithe witũ moragĩra rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku nĩ tondũ nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo na gũtirĩ hĩndĩ metorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ici nĩ thengiũ wa roho waku Mwathani nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia Jehova na nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba ithe witũ ihinda rĩ moritũ marĩa me bũrũri-inĩ Baba ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai moritũ marĩa me mĩhuko-inĩ itũ Ngai ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai moritũ marĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ magerio gũtirĩ hĩndĩ nĩ tondũ nĩkĩo ũrarekirie mũcukani nĩgetha ũketha indo ciake tondũ ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe ndehitha rũbaru-inĩ rwaku Ngai harĩa Saitani atangĩnyona twĩhitha moko-inĩ maku Ngai harĩa Saitani atangĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ witũ Ngai ithe witũ na roho waku mũtheru nĩgetha tuonagĩrĩrie njĩra mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tuhewe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 nacio ciũmbe icio inya i muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe matandatũ na nĩ ciyũire maitho mĩena yothe ona thĩinĩ ona thĩinĩ mĩena yothe ona thĩinĩ na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka nacio ciũmbe icio i muoyo o rĩrĩa ikũmũgoca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki o ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene tene na tene rĩ hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki magathathaia ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki makoiga atĩrĩ we Mwathani witũ Ngai witũ rĩ nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti amu nĩwe wombire indo ciothe na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke amen Mwathani arogocwo kiugo gĩthĩinĩ wa Revelation chapter 4 hau nĩho kiugo kĩrĩ Mwathani arogocwo na kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 matihurũkaga Mwathani arogocwo atĩ matiĩkaga atĩa matihurũkaga mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki matihurũkaga matinogaga na matirĩ manoga nĩ kwambararia Ngai kiugo kĩoiga nĩ gwĩkĩrĩra rĩtwa rĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki matirĩ manoga nĩ gũcokeria Ngai ngatho ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na makoiga atĩ nowe wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩtigĩrwo tondũ we ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki niwe waigire kũgĩe na gũgĩka atĩa na gũkĩgĩa niwe waigire kũmbĩke kĩrĩigire kĩũmbĩke na gĩkĩũmbĩka nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake ũguo ciũmbe ici inya i muoyo na athuri arĩa 24 matirĩ mahurũka tiga ũguo tũraina tũkaina ona tũtinanina ithaa igĩma kana twanina ithaa rĩmwe tũtinanina ithaa rĩmwe no kona andũ nĩ meka atĩa nĩ maranoga no tũtinanina na ithaa rĩmwe rĩtinathira no athuri arĩa
28 na ciũmbe inya iria i muoyo kiugo kĩoiga atĩa itihurũkaga matihurũkaga na rĩrĩa megũthathaiya Ngai makiuga gũthera nĩ Jehova ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki tondũ gũtirĩ ũngĩ tondũ ũcio nowe wagĩrĩire nĩ kũgocagwo akĩrĩ we waigire kũgĩa na gũkĩgĩa akĩrĩ we waigire kũmbĩke na kĩrĩa aigire kĩũmbĩke gĩgĩkatia gĩkĩũmbĩka koguo ũcio nowe wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo Mwathani arogocwo nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we Jehova ndũire Mwathani arogocwo nowe wagĩrĩire nĩ kũinamĩrĩrwo nowe wagĩrĩire nĩ gũtĩo nowe wagĩrĩire nĩ gũkumio na nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na nĩkĩo ciũmbe inya i muoyo matinogaga kiugo kĩoiga atĩ ona rĩrĩa ciũmbe inya i muoyo iroiga gũthera nĩwe na wathuri arĩa 24 nĩ marutaga thũmbĩ ciao magacirekia mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki makarekeria mũthamaki wa thamaki ũrĩa waigire kũgĩa na gũkĩgĩa Mwathani arogocwo Ngai twaro tũiguĩra tha kaĩ andũ makĩmakire kandũ mamakire mũtirĩ na kĩmako githĩ tũtierwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩa mategũkinyĩte arĩa mokaga marĩa acerangĩre hanini kiugo twathoma thĩinĩ wa Zekaria gĩatwĩra atĩ ti hinya wa andũ makarau ũrahotana ona ti hinya waku ũrahotana we aca wa ngima kana wa gatheri aca nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai tondũ ndũmĩrĩri Ngai nĩ ekĩte atĩa nĩ amĩrekereirie kuma matu-inĩ akoiga atĩ nĩwe ũgũthurĩte na nĩwe ũkwamũrĩte na nĩwe ũkũigĩte hau akũigĩte na kiugo gĩatwĩra na gĩatũmĩrĩria rĩrĩa mũtegũkinyĩte atĩ onakorwo nĩ kũrĩ ithũngũri ikwĩyambararia na igũrũ onakorwo nĩ kũrĩ mbara ikwarahũka na igũrũ Jehova oiga nĩwe ũgũcieheria araganie ithũngũri icio na hinya wa guoko gwake koguo tutirabatara gwĩtigĩra hau Ngai akwĩhokeire ikara ho na ndũkae gwĩka atĩa na ndũkae gwĩtigĩra kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩa andũ no makue ngoro nĩ kuona kĩambĩrĩria Mwathani arogocwo na andũ manakua ngoro nĩ kuona kĩambĩrĩria gĩake kĩondo rĩngĩ watha gũkua ngoro nĩ kĩambĩrĩria wone ndambĩrĩria gwaikara ndambĩrĩria ũndũ ũyũ wahana ndambĩrĩria kawĩra gaka gaikara ndambĩrĩria biacara no yahwererekera yathio ũkariganĩrwo Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria nawe Ngai kĩrĩkĩrĩro atĩ ndũkae gũkua ngoro tondũ Ngai ũyũ kĩambĩrĩria nowe ũkarĩkĩrĩria maũndũ koguo ndũkamakio ndũkagũoyohio nĩ kĩambĩrĩria tondũ Ngai anyitaga kĩrĩkĩrĩro ona kĩrĩkĩrĩro kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro Mwathani arogocwo tondũ nĩwe Ngai koguo kiugo gĩatwĩra na ũndũ wa Zekaria tũtikae gũkua ngoro koguo hau wĩhokeirwo ona ta kĩambĩrĩria gĩkĩnyinyi ona ta kĩambĩrĩria kana torairwo kana ta kwĩna mathĩna kana ta kwĩna moritũ marĩa yambararia na igũrũ kiugo gĩatwĩra Ngai nĩwe ũreheria irĩma Mwathani arogocwo nĩgetha tũhote gũtungata na nĩ egũcieheria kana irĩma nĩ ikwenda kana itikwe tondũ nĩ mũgambo wa Jehova weka atĩa waria no iga atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩa ngoka kũhingia ũndũ ũcio njugĩte nĩguo mũkamenya atĩ nĩ niĩ ndawarĩtie Mwathani arogocwo akĩrĩguo kiugo kĩoiga atĩ rĩrĩa ngoka kũhingia na rĩrĩa maũndũ macio rĩrĩa kĩrĩkĩrĩro gĩgakinya nĩguo mũkamenya nĩ niĩ ndarĩtie na kanua ga Zekaria nĩguo mũkamenya Mwathani arogocwo hau Ngai akũigĩte ndũkae kũguoyoha na ndũkae gũkua ngoro ona irĩma ciambararia oiga hinya ũrĩa arutire naguo Aisiraeli kwa Firaũni nĩguo arahũthĩra wa kweheria irĩma nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere Mwathani arogocwo ithe ndatũra tũtikae twĩyũmĩrĩrie na tũtigetigĩre ĩni tondũ nĩwe wĩ mbere itũ Ngai atũririkane na Ngai witũ atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na tũraikara tũkĩaroranaga na maitho rĩu tũgakĩaria na maitho ũguo o tũkĩroranaga rĩu tũgagĩthiĩ na mbere ikinya rĩmwe mbere o tũgĩcũthĩrĩirie na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ we nĩ wendire ũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũigue kiugo gĩake na ũigue agĩkwĩra ndũkamakio nĩ kĩambĩrĩrio na gĩakorwo gĩkĩnyinyi ndũkamakio nĩ kĩambĩrĩria ona gĩkĩhũthũ
ririkana nĩ kũrĩ na kĩrĩkĩrĩro. Mwathani arogocwo. Na kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩrĩro. Koguo ndũgakue ngoro. We ũrakuĩte ngoro, we ũrũrĩtwo nĩ hinya, we ũronete ta maũndũ meka atĩa, ta mathogothana. Magathogothana na nokona nĩ mathogothana. Ai nĩ maũndũ maikara rĩ ũtirĩ hĩndĩ kũngĩka atĩa. Uririkane nĩ kũrĩ na Ngai kĩambĩrĩria na Ngai kĩrĩkĩrĩro. Nĩwe gũtũhe hinya tũhote gũthiĩ na mbere, tũhote gũtungata, tũhote gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. Na kĩo kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ ciũmbe inya iria i muoyo itihurũkaga kuga Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ mũtheru. Na tondũ no twathiĩ gũgĩkinya o harĩa mũthia-inĩ, ndenda gũtiga na kiugo kĩ haha nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũike wega. Kiugo gĩ thĩinĩ wa ndona Bishop reke njuge ngũtige na kiugo kĩ haha nĩgetha tũrũgame tũhoe. Kĩroiga atĩ thĩinĩ wa macakaya, no reke thome tondũ nĩ niĩ nguũrĩtie. Macakaya ma Jeremia chapter 1 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Mwathani arogocwo. Atĩa atĩ mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Kiugo kĩrenda kuga atĩa? Atĩ ihingo ciake ciothe we Zayuni nĩ itigĩtwo maganjo, nao athĩnjĩri Ngai ake no gũcaya macayaga. Airĩtu ake nĩ ekĩre ihoru, nake we mwene no ũcũngu arĩ naguo. Na njĩra nguhĩ kiugo kĩoiga atĩa harĩa mũhari wa mbere, mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Ngai angĩro tũiguĩra tha atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni kana njĩra ũthiĩro nĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni. Na njĩra nguhĩ nĩgetha ũtaũkwo atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni no gũcakaya ĩreka atĩa? Iracakaya tondũ gũtirĩ na andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩathane, kana gũtirĩ andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩtane. Mwathani arogocwo. Ngai angĩro tũiguĩra tha atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni no gũcakaya iracakaya tondũ gũtirĩ na andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩathane, kĩrĩa gĩtane, gĩathĩ kĩrĩa kĩamũre gĩtanĩtwo. Njĩra gũtirĩ na andũ maroneka magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kana magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu. Tondũ akĩ? Tondũ andũ marĩ na mĩhang'o ĩtiganĩte, marĩ na cuguri itiganĩte, marĩ na maũndũ matiganĩte, marĩ na ihoto marũgamagia, marĩ na maũndũ marũgamagia. Ũguo kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni nĩ gũcakaya ĩracakaya tondũ gũtirĩ andũ monekaga makĩgera njĩra ĩyo magĩthiĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩathane kana gĩathĩ kĩrĩa gĩtane. Ngai witũ angĩro tũiguĩra tha, Ngai witũ angĩro tũririkana nĩgetha njĩra ĩno ya gũthiĩ Zayuni ĩtige gwĩka atĩa? Gũcakaya nĩ tondũ witũ, nĩgetha rĩrĩa twetwo nĩ Ngai gĩathĩ-inĩ kĩrĩa kĩamũre tũkoneka tũgĩthiĩ na tũkoneka tũkĩnyitanĩra na Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩgetha njĩra ya Zayuni ĩtige gũcakaya. Rũgamai na igũrũ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaya, ĩni tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ itũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaya, ĩni tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ itũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ
Kumia muno todo we mwihokeku na we mutugi Ngai. Hau tukinyite niwe Mwathani ona guthie na mbere niwe Ngai. Thank you ni todo wa gutumiriria kuria watumiriria. Thank you ni todo wa guturuta kuria waturuta. Thank you ni uteithio waku Ngai wa mahinda maya Mwathani. Ni twatia ritwa riaku na ni twaricokeria ngatho. Ona ri muthamaki wa thamaki ni turacokia ngatho ngoro-ini citu. Ni todo wa ihinda riri mutura muoyo. Ni todo ithe witu no watumarikinyanire ihinda riri Mwathani. Ni todo we Ngai mwega na we Ngai mutugi. Tureneana moko-ini maku tugicokia ngatho ni tondu wa rutani wa roho waku mutheru. Thank you tondu wa gutumiriria na gutwira tutigakue ngoro. Ni tondu wa kiambiriria Ngai, tondu niwe wina kirikiro mutura muoyo. Thank you muthamaki wa thamaki watwira tuyumiririe na tutigakue ngoro Ngai. Ni tondu ti hinya witu urahotana no na ti hinya wa andu makara no ni hinya wa roho waku mutheru. Nikio ndakunenehia na nikio ndagutugiria ni tondu wa ihinda riri na ithaa riri Mwathani. Ni thank you ni tondu wa wihokeku waku. Thank you ni utugi waku. Thank you ni tha ciaku na wendo waku. Thank you ni utana waku Ngai witu. Ni twakunenehia muno na ni twagutugiria. Ona ri muthamaki wa thamaki kipindi giki gia keri turakineana guoko-ini gwaku Ngai tondu ni twi noe wina kio. Ni tondu atwira hinya uria warutire Isiraeli kwa Firauni noguo winaguo ututongorie no tutware na nigetha utuhotanire maundu-ini mothe. Watwira irima iria ingi yambararia ni ugucinyihia ucitue ta gituamba Mwathani. Watwira maundu maria mothe mangirugama mbere itu na mbere ya utungata uyu Ngai witu ni ukumeheria ni tondu ni uri hinya. Ni ndakwambaria muno na ndagutugiria uikarire giti gio thamaki. Ni ndanenehia ritwa riaku amukira nguma na wamukire rugoco riri na wathani ni tondu ni ciaku Jehova mwene mbutu cia ita. We ni we Ngai no gutura we Ngai. Amukira ngatho ici ni tondu we Ngai thiini wa ritwa riaku Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho mutheru. Nikio ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithuothe twetereirwo kiria kirigicĩirio nĩ itĩ cia huria rĩa mĩrongo ĩrĩ na na meumbĩte thingu na magekĩra ngũbĩ cia thahabu kũria nĩgũgaciarwo airae hokeku maithũrage Mwathani atarĩ na guoya nĩguo
Hallelujah. Kuria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩgĩria cira atĩkĩra kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuyaria mĩrongo ĩrĩ na merugĩtio thingu na marekĩra ngũĩ cia thahabu mĩtwe
Ti-itherũ nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Tũteithie tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tũteithie tũhote gũtaũkwo nĩ njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ Ngai hinya witũ ũtungata-inĩ ũyũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũthambia na gũtheria mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ. Reke Roho waku Mũtheru onekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaregana na roho wa ũhinga. Ndaregana na roho wa maheni. Ndaregana na roho wa ũici. Ndaregana na roho wa rũthũũro. Roho wa rũmena. Roho wa njuku. Nĩ ndarũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũhe hinya wa kũhota gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki. Reke ũhoti waku wonekane thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matũraruta. Mũthenya na ũtukũ nĩ tũrenogia, tũkaga gũkoma, tũkaga kĩhurũko. No rĩrĩ Ngai, ndũkareke wĩra ũyũ werekerio moko-inĩ ma Amisiri. Ndũkareke wĩra ũyũ werekerio moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, arĩa monohaga meciria ma andũ, arĩa monohaga ngoro cia andũ, arĩa monohaga mĩĩrĩ ya andũ, nĩgetha ĩgatũũre ĩhĩaga tene na tene. Ithuĩ wendi witũ nĩ tũkene kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩhonoka. Athuri aya mangĩhonoka, atumia aya mangĩhonoka, anake aya mangĩhonoka, airĩtu na ciana mangĩhonoka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai rĩũrĩro ritũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono. Tũgetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Tũgetigithũkania na cioho ciothe cia Saitani. Tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tiga andũ arĩa matarĩ na hinya rĩngĩ wa mwĩrĩ na arĩa matarĩ na mwĩrĩ mwega, magũrũ mega ma kũhota kũrũgama, andũ acio angĩ othe nĩ marũgame moke haha mbere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtigara kamwe we mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga
kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthegia hinya waku ndingĩtiga gathaka mweni nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩtũkwenda ũmenye nĩtũkenagio nĩwe Ngai twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tondũ twĩ cioho-inĩ itiganĩte tũtarataũkwo tuohore cioho-inĩ ici tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndohora andũ aya cioho-inĩ iria imohete matarataũkwo na mataracimenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ iguĩrĩra andũ aku tha Mwathani iguĩrĩra andũ aya Mwathani tha herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngetĩkia we wĩ Ngai ngetĩkia we nĩ ũrĩ ũhoti ngetĩkia we wĩ mwĩhokeku ngetĩkia we wĩ mũigua tha na ngetĩkia we nĩwe Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩtũkwenda ũmenye nĩtũkenaga mũno nĩwe tũiguĩrĩre tha mwene hinya kĩrĩa tũrĩaga nĩwe kĩrĩa twĩhumbaga nĩwe ũngĩthengia hinya waku mũthamaki tũtingĩikara thĩ ĩno tũtingĩikara mũhuro wa riũa no tũthambio tũtherie nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ndahoya gũtherio gwa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao Theophilus TV arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online othe ndamaiga moko-inĩ maku tũkĩnyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ kĩrĩa gĩthugundagĩrwo hitho-inĩ nĩ ũĩ nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio wa Roho Mũtheru nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia na ithuĩ kũgerera cioneki-inĩ na iroto-inĩ eheria muku thĩinĩ witũ eheria rũmena thĩinĩ witũ eheria rũthũũro thĩinĩ witũ eheria waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ witũ eheria mwĩtũgĩrio thĩinĩ witũ ndahoya tũhe kũnyiha Ngai nĩ tondũ nawe nĩ wenyihirie ona umĩte ũthamaki-inĩ wa igũrũ we nĩ wenyihirie Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nawe nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũrambararia wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane thank you Lord thank you Jesus gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Lowe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ
ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngara mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya menya. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Woiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Woiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngara mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya menya. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Wĩloe kuga koimbũra gũkũndarĩ na ihinda nĩkwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani
tũthagathange tũhumbĩriri waku wĩthamia nguo ya ngara mũhikanie hakuhĩ na matawa makania no ta ibu cia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩ. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbĩriri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbĩriri waku. haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 34 43 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 14. Toigai thutha wakwa atĩrĩrĩ, Jehova mũkũũri wanyu, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ekuga ũũ: nĩ kũrekania ndekanĩtie Babuloni nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu, nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu, na nĩngatũma anene akuo maikũrũke rũĩ othe, o Akalidai acio marĩ marikabu-inĩ, o Akalidai acio marĩ marikabu-inĩ ciao iria mekenagĩra nĩcio, makĩũrĩra thũ ciao, makĩũrĩra thũ ciao, uga na hinya, makĩũrĩra thũ ciao. Jehova nĩ kũrekania kũrekania, na arekanie o itũũra, na nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ wakorwo wĩ thũ ya ũhoro ũrĩa mwega, wakorwo wĩ thũ ya kĩgongona, nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra iria-inĩ ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ kũũra ũkũũra na magũrũ, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata. Mwathani arogocwo. Jehova mũkũũri wanyu nĩ eharĩirie kũmũkũũra, mume cioho-inĩ iria muohetwo nacio, mume cioho-inĩ cia meciria mathũku, mume cioho-inĩ cia itindo-inĩ itagĩrĩire, cioho-inĩ cia cikaro-inĩ cia njuku, cikaro-inĩ cia kũmenereria, cikaro-inĩ cia gũthatĩrĩria, tondũ mwaga nĩ kũũra mũkũũra ta ũrĩa Babuloni yorĩire rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtahwo mũgũtahwo, nĩ kweherio mũkweherio, na ti niĩ ngũmweheria, no ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe ũkũmweheria. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na mũkũũri Jesu Kristo. Ngai witũ arogũkũũra na gũtigithũkanie na cioho iria ikuohete wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arogũkũũra na gũtigithũkanie na rũrĩmĩ rwa kũnyarara, na rũrĩmĩ rwa gũthũũra. Ngai witũ arogũkũũra akũrute kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũhatĩrĩirie, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũthũkĩtie, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũmenereirie. Niĩ ti niĩ ngũkweheria, no igũrũ rĩkĩrũĩrĩra wĩra wakĩo warĩo, igũrũ rĩkĩrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra ta ũrĩa Babuloni yorĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra ta ũrĩa rũũru rwa ngũrwe ruorĩire rũĩ mũthenya barigici, arĩithi meroreire, gũtarĩ ũndũ mangĩekire, tondũ njĩra ĩyo ndĩageragwo nĩ mũndũ, no nĩ yagerirwo nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene hinya, Jesu mwene ũhoti, akĩgerera njĩra ĩyo. Arĩithio na marĩithagia ngũrwe cia ahoi mĩhianano, andũ matindaga itindo-inĩ iria itagocithagia Ngai, meroreire rũũru rũkĩũrĩra, no gũtirĩ ũndũ mangĩekire, tondũ ihinda rĩa kũũra nĩ rĩakinyĩte. Wĩmenyerere. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa Ngai agĩũka gũkũũra kĩgongona, ihinda rĩa Ngai agĩũka gũkũũra andũ ake, nĩ kũũra ũkũũra. Wakorwo nĩwe mũrĩithi ũrĩa ũnyitĩrĩire ngũrwe rũũru-inĩ, ũrĩa ũnyitĩrĩire kiugo kĩa Ngai, kĩage gũthiĩ na mbere na kĩage kũhinga, we nĩwe ũgũthengio. Ngai ahĩtũke na arute wĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka atĩa, na arute wĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai arute wĩra ũrĩa okĩte kũruta. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku,
tondu mukuri wanyu ari hamwe na inyui no ni mumwageire gitio ni mumwageire kiene ni mumwagithitie thayo ona presence ya Ngai ndingioneka nyumba-ini ya Ngai ona gwaku mucii gutire na presence ya Ngai ni tondu wa kuhatiriria wira wa Ngai ni tondu wa kuhinyiriria wira wa Ngai ni tondu wa kwagira wira wa Ngai gitio ni kweherio arithia aria mari kuo andu a Ngai aria metitwo na aria mathuritwo na makamurwo marikwo marugamie mambararie moko mao na iguru na moige Ngai ni Ngai na wira uthie na mbere wi othengetio ta muriithi Mwathani arogocwo tera ucio muriganitie jihadhari sana wimenyerere muno mwira na hinya wimenyerere muno ta murie ne waigua we wimenyerere muno ndugakorwo ni wi uguthengio na tondu kuri wiho na thakame ya Jesu Kristo no jigo mutharaba iguru Ngai aromukura na Ngai aromuhingura maitho Ngai arohingura meciria manyu cioho iria muohetwo iromuo murohoka thiini wacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wira uyu tiwe wambiriirie wira uyu tinie ndambiriirie waheanirwo iguru na ni nginya mwene wira atigirire ni warugama uria arenda atigirire ni waruta uria arenda Mwathani arogocwo nduturaga na style emwe na nduturaga na nguo emwe ni ucenjagia na ugeka atia nducenjagia muticenjagia tukuo irungu nducenjagia gakuo Mwathani arogocwo riu ni thina wa maandiko makoiga atiriri Jehova 15 nie Jehova uria mutheru wanyu nie mumbi wa Israeli na muthamaki wanyu tiga kureka utuo ume kanwa-ini ka Ngai tiga kureka utuo ume kanwa-ini ka Ngai ni uguthira ihinda ritari ikinyu ndurerete tero cio muriganitie twana twaku no tunini Bwana asifiwe sana mwire ringi twana twaku ni tuni ona ndutuitwo Mwathani arogocwo ona ndurigithathitwo wiharirio tungate Ngai ndukae kuragwo ihinda ritaneka atia ihinda ritanakinya Mwathani arogocwo ndukae guthengerio mahiu maku ni undu wa tamaa ndukae guthengerio mahiu maku ni undu wa uiru ndukae guthengerio tonga waku moko-ini maku ni undu wa kunyarana na guthura ni ukuninirwo utonga waku moko-ini maku ni ukunyararithio ni Ngai ucio uranyarara Mwathani arogocwo Ngai ucio uragira kiene ni egukwagira kiene wimenya na witau tareke tuthome kamũra-inĩ ga 16 uigue atiriri Jehova owe uri utemaga mai njira iria-ini ona agatema gacira kundu kuria kuri mai mehinya nirathikiriria atiriri Jehova owe uria utemaga njira iria-ini ona agatema gacira kundu kuria kuri mai mehinya na akoimagarithia unyite muno haha toiga thutha wakwa akoimagarithia ngari cia ita ona mbarathi ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio ekuga ũũ magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka ndundu-ini ĩrĩa mũthugundagĩra Jehova ũru mũrokoma na mũtiarahũke no mwathugundĩra Jehova wega Ngai amũhe kwarahũka kũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani arogocwo ndundu-ini ĩrĩa mũtindaga cia gũthugundĩra Jehova ũru cia kwarĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai mũgũkoma mũthenya ũmwe na mũtiarahũke ukore uibĩte kũgũrũ wambie kũhũra thimũ bishop kũgũrũ gũkũ nĩ kwĩimbia menya harĩa urarĩ Bwana asifiwe sana nĩtũraiguana tori ucio mũriganĩtie nĩ waigua we ũrĩa ũkũbangĩte cenjia meciria macio inamo mathũku tigana namo ũgũkoma na ndũkĩre na nĩ kiugo Mwathani arogocwo ta we uma kĩgongona-inĩ kĩa njuku nĩ gĩgũthũkĩtie mũno uma kĩgongona-inĩ kĩa rũthũro
nikio gigukuritio ungiri mwithithi we nikio gitumite wage riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ta mwire we uma kigongona-ini kia uici ugukoma na ndukire uigite matumbe mene kuria thito. Mwathani arogocwo. Ugukoma na nduki wimenyerere mehia. Mwathani arogocwo. Tukamureni gakaigana tareke tucokere ringi 17 to tutirikitie ati magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka. Tathikiriria uigue ni macingimanitio makahora ta rutambi rwa uguta. Ugucingimanio uhore ta rutambi rwa kanyite kiria gigutigwo ni muruke wa magu no kuhora ni uhori. Thina ni wakwa kana ni waku urereherera thina niki brother Irungu uga ameni. Ngai ndeithia ndikereherere thina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia ndikereherere thina tondu ikwenda guthimwo. Ndahota kuona ndina hinya umuthi no mwene uhoti angiuga ni aguthima ta rutambi ruru ndingiraria second. Urona wina hinya, urona wina ugi muno wa guthiora bishop, wa guthiora reverend, wa guthiora njuguna, wa guthiora mundu gwitwo sege ritwa riaku ni rira ngwiciria ndwirigite kundehera kanyamu. Mwathani arogocwo. Ni ndirikanaga Irungu maingi tondu ni ari tukutuku riu nayo kundu ukage na ngari yaku kaiga tondu ndore me kindu ni maririkanaga umu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia ni tumwendete ni tondu wa Mwathani na tutingimuthura na kigo riria gia kuruithio kamenya niwe uraruithio. Tutingienda ugwati, tutingienda mitino, tutingienda thina no nigetha ndukae guthimwo ta rutambi ruru rwa uguta. Jihadhari sana tondu mwene guthimana ni Ngai. Ngai uyu athimite andu nginya bururi-ini uyu akamakia. Ngai uyu atumite andu mage riri ni tondu wa kumunyarara nginya akamakia. Ngai uyu atumite andu mathine wiroreire nginya Ngai uyu akamakia. Ngai ni aguthimaga ni tondu wa hinya ucio urona wina. Tiga gwitira andu ni tondu wa hinya ucio. Tiga kugia andu ni tondu wa ugi uria wina guo. Tareke tucokere hau ni njui mutingiuga ameni muno no riu we ndugukiuga na ngoro ndukumenya na kai hau ni nderwo amen. We ukamirikia na ngo ukamenya na kai ni ihinda riakwa ria kugaruruka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ati ni akoimagariria ngari cia ita ona mbarathi ona mbutu cia ita hamwe na anene acio ekuga uhi magakoma othe hamwe ndundu-ini ria muri thiinie ikara we wiki we mathirie Ngai. Tareke inde mwire eniwe na mungithinyu othe mugaruruke ndingihinga murango uria niguka ngahunjiria ite ici ngira Ngai ririkana we niwe unjitite na uranjitire hunjagirie ki ite tondu andu ni marathi. Bwana asifiwe sana. Ngai ekurehe araika maikarire ite iriku ici maikarire. Bwana asifiwe sana. Na ni ngaheo muo. Mwathani arogocwo. Na kanitha ndungihunyuka na tiga uguo nyongongerere kilo tondu hatire na andu marakugia no kuhoya ukainu. Ndamwiririe atiriri hindi ya korona riria kanitha ciahingitwo ri gutiri kigongona kianyitiriire wira wa Ngai ta giki. Rimwe ndaingirire na murango uria ngiuria Mwathani icio ni sanda ithatu ni ciahituka gutari kuoneka sadaka baba. Mwathani na mutungatiri uyu na mutumia na gakari ni karenda maguta. Ngai akinjira ni yo tathiite kurugama haria he haku ngirugama kigongona-ini. Hindi iyo miito ndiaingirite guku ni kuingirite miito iria sadaka ngihingura ngikora ciringi 2,000 ndarage ringi ndakwa ndathire ihenya nyitite uguo kira mutumia wakwa Jehova ni oke ndikae gutunywo tondu na gatangukorana na Rubeni haria na gathu. Mwathani arogocwo tondu ni umuwikuo no iguru ritiragutiganiria. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ndaragutigane we ona ndioigire ameni wega ndoigagira mucie kamutu tukombete kaigana atia thiurihe. Bwana asifiwe sana. Tondu menya maandiko moigaga gitonga ni kugoromoka kigoromoka no ngia ni guthaithana ciikaga atia ni wati guthaitha mundu wa nduka. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ ndegũtiganĩria na Ngai nĩ eharĩirie gũgũkũra ume ũkombo-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, ume kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, kĩoho-inĩ kĩu wohetwo nĩ ngoma, nĩkĩo gĩkũgiria wone muoyo wa tene na tene. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Atĩ magakomanĩra othe hamwe na maticoke kwaraho. Haha nĩho hangenagia, nĩ macingimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũgũta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũkwĩra ũndũ, tero ũcio mũriganĩtie wetiga wana, tungatĩra Ngai, tiga ũrimũ, nĩ ũkũhorio ta rũtambĩ rwa ũgũta. Mwathani arogocwo. Kamũraini ka 18 karoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ toigai hau mwanĩrĩire, no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. No rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na igũrũ na wanĩrĩre na mũgambo mũnene atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya. Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩ ngatũma njĩra werũ-inĩ, nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ ndũme kũgĩe njũĩ, ndũme kũgĩe na njũĩ, ndũme kũgĩe na njũĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya. Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩ ikanjĩkĩrĩra, nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩ ngatũma kũgĩe maĩ, nĩ ngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme o kũu rũng'ũrũ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, o andũ akwa arĩa athure. Ũrokorwo thurĩtwo nĩ Jehova werũ-inĩ ũyũ, ũrokorwo wamũrĩtwo nĩ Ngai werũ-inĩ ũyũ, nawe ume itindo-inĩ cia andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru, nĩgetha ũrĩithio ta nyamũ cia werũ-inĩ, atĩ nyamũ cia werũ-inĩ nĩ igakenerera Jehova, nĩ ikagoca Ngai wa igũrũ, tondũ ndakareka inyote nĩ maĩ. No nawe wona wehoka Ngai, nĩ ũkũnyua maĩ maya, tondũ wĩ mũndũ mwamũre wa Ngai. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũrotũũra wĩgiritanĩtie na Ngai ũyũ, wĩohanĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩtigithũkanie na ũũru, wĩtigithũkanie na ũici, wĩtigithũkanie na ũmaraya, wĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, wĩtigithũkanie na kũnyarara kiugo kĩa Ngai, wĩtigithũkanie na kũmena andũ a Ngai, nĩgetha ũnyue maĩ maya mekũrekwo matherere werũ-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai arorekereria maĩ mena kĩhurũko kĩega. Ngai aroreka ũnyotoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, hamwe na ciana ciaku wĩ mũrathime, hamwe na mũthuri waku wĩ mũrathime. Hinya wa gũtorania nĩ waku, hinya wa kumbũra Jesu nĩ Mwathani nĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atĩ nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩ igathĩkĩra Ngai ũyũ, tondũ nĩ akareka inyotoke. No na andũ arĩa marĩa Ngai, Ngai nĩ akareka manyue maĩ, nĩ tondũ nĩ andũ akĩamũre. Ngai arokwamũra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokwamũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Hinya wa kwamũrana nĩguo ndarekereria, ndagũtigithũkania na magongona mothe, ndagũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ndagũtigithũkania na roho wa ũici, ndagũtigithũkania na roho wa maheni, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ na muge amen, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Kamuhotire. Tukinyie hau. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbura irũngũ tambo tũhe kĩgoco tũrĩ o hau. Rĩrĩa itambo yaete kĩndũ kĩa kĩgolo ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Hĩndĩ yaete kĩndũ kĩa kĩgolo nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Nĩ kĩndũ kĩega dhahabu na betha. Rĩu Mwathani niĩ nĩmenyete atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe, na ũrĩa wĩnake arĩ na mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo Ngai matu-inĩ. Nĩete kĩndũ kĩega kĩega nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Wewe meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ dhahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩjuma nyona ũtheri, mathĩna moka nyona mĩoyo, ingĩtigĩra imakania cia thĩ ikangĩonaga na kamwaki. Nĩete kĩndũ kĩega nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Wewe meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ dhahabu na kũrĩ betha. Mwathani nĩngũmenyete ndagũgambia ndũmagagia ndũremanu igũmara harĩa kũhora no ũkete kĩndũ kĩega nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Wewe meya
tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia Jehova mũthamaki wa thamaki gũkũgoca na gũkwambararia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke makinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ, ndũkareke makinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Mahe matũ ma kũigua maigue na magũtaũkwo, mahe maitho ma kuona ma kĩroho. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ makũinĩra nĩ makũgoca, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũmenyete we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke kiugo-inĩ gitũ ndagĩka nyinyi na tũcoke tu o kamũra-inĩ ga 18. Toiga thutha wakwa, no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene, maũndũ ma tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Okokai hato mũrathio mũgĩcokaga na thutha, na nĩ mũthiginire mũno, nĩ mũngĩeheririe itĩ na hau ũguo, mũngĩeheririe itĩ na hau ũguo, inyitithanie itĩ cigana ũna, nĩgetha andũ meke atĩ wega, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Itĩ icio nĩ ibangwo hau ũguo, andũ matige kũhũranĩrĩra handũ hamwe mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai atũgitĩre kũrĩ mĩrimũ yothe ya mĩmitũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai amũririkane mũno mũno na amũtoranĩrie. Wendi wakwa nĩ tũkona Ngai na tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kĩrĩa kĩngĩgiria tũkona Ngai nĩ waganu. Ngai nĩ atũtigithũkania na waganu, Ngai nĩ atũtigithũkania na mehia, na andũ nĩ matige gũtungata Ngai ta maratungata makenie kanitha, ta maratungata makenie bishop, ta maratungata makenie reverend. Ũratungata nĩgetha ũkenie Ngai, ũkenie Ngai. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra, ona niĩ no muoyo ndĩreka atĩa, ona niĩ no muoyo ndĩramathia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ njũgũna ũrandora na tha ũinamĩtie ũguo ngingo, nĩmenya rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ we. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie, karibu sana Theophilus thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na thĩinĩ wa kĩngĩ atĩ Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na hahangĩ online, YouTube, Facebook, githĩ tũtirĩ kũu guothe. Mũtikiuge Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai athurĩte na akamũra mahinda marĩa tũratũra, na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno wa gũtungata Ngai na gũkenia Ngai ũrĩa watwĩtire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai nĩekĩte maũndũ manene na makũgegania, na Ngai ũyũ ndetigithĩria gwĩka maũndũ manene. No ihoya rĩakwa, ndũkae kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ndũkae kũririkana kana kũndũithĩria ũru ũrĩa njĩkĩte, ndũkae kũndũithĩria itindo-inĩ iria ndĩratindĩte mũthenya wa ira, ndũkae kũririkana Mwathani, ndũkae kũririkana ũndũ ũrĩa ndĩrarĩtie mũthenya wa ira. Ndirikanĩra ũndũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, watĩ nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ na ndoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Niĩ nĩ niĩ ngũcenjia nyume itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu
arĩa mathugundagĩra Jehova ũru niĩ nĩ niĩ ngũgarũrũka Ngai ndũkae kũririkana maũndũ marĩa ndĩrekĩte mũthenya wa ira matharie njeheria gĩkuũ-inĩ ũndonyie muoyo-inĩ wa tene na tene ndikwenda gũthimwo nĩwe ta rũtambĩ rwa ũgũta ndikwenda kũhorio nĩwe tondũ mbara yaku ndingĩhota Ngai ndirikana na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai hotanĩra Ngai njiguĩrĩra tha Ngai hotanĩra Ngai hotanĩra Ngai hotanĩra niĩ hamwe na nyũmba yakwa ndikwenda kũhorio nĩwe ndikwenda kũrĩra rũĩ-inĩ ta Babuloni ngwenda gwĩtũria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai ngwenda gwĩtũria ũthamaki-inĩ waku nĩ tondũ we nĩwe nyendete ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra Ngai ũrĩa ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai njiguĩrĩra tha tiga kũririkana mawĩhia na mawaganu makwa tiga kũririkana itindo-inĩ iria ndindaga tiga kũririkana mĩcemanio ĩrĩa njemanagia na andũ magĩthugunda ũru wa wĩra waku Ngai ndekera Ngai njohera Ngai thambia there njeheria Mwathani ikundi-inĩ cia njukũ ikundi-inĩ cia rũmena ikundi-inĩ cia rũthũũro ikundi-inĩ cia kuorota Ngai njeheria na ndũkaririkane mawaganu maya Ngai ũngĩenda-rĩ thambia there thambia there thambia there thambia there na ũthondeke ta ũrĩa mũturi wa ithanwa arĩthondekaga akarĩrutĩra wĩra akarĩcina na makara rĩgathiĩ kũng'aũrania mĩtĩ Ngai mĩtĩ ĩrĩa ngũng'aũrania nĩ ũhoi wa mĩhianano no ndikũng'aũrania kĩgongona gĩaku nĩ kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ waku Ngai nĩ kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa wĩ waku Mwathani Ngai ta ũrĩa mũturi wa ithanwa athiaga agacina ithanwa na makara ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ithanwa rĩrĩ rĩanorwo rĩohĩga rĩthiaga gũtema mĩtĩ mĩtĩ ĩyo ĩgatuĩka ya gwaka manyũmba ma gũtũũrwo nĩ athamaki mĩtĩ ĩrĩa ngũtema mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya gũgwakĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru andũ aku mohorerwo kuo andũ aku mateithĩkĩre kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ndikũng'aũrania wĩra ũrĩa ũhandĩte ndikũng'aũrania wĩra ũrĩa ũrutĩte Jehova ndeithia kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma ũthamaki wothe wa Saitani ũhoi wothe wa mĩhianano no kĩrĩa ũtirĩrĩire Ngai ndikũng'aũrania kĩrĩa ũrathimĩte Ngai ndikuorota nĩ kũrathima ngũrathima kĩrĩa we ũrathimĩte nĩ kwambararia ngwambararia kĩrĩa we wambararĩtie Ngai ndũkae kũririkana ũrĩa ndĩrekĩte ira riganĩrwo mũthamaki njiguĩrĩra tha we Ngai wa igũrũ ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai ndoiga wĩ mũtheru Mwathani ndoiga wĩ mũhotani na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tiga gũcũrania ndathima Mwathani nĩ niĩ rutĩire wĩra na moko maku merĩ Ngai honokia na ũndungate maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũĩrĩra Baba nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndũĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndũĩrĩra bamĩrĩ yakwa ndũĩrĩra kĩgongona gĩaku ndũĩrĩra kĩgongona gĩaku ndũĩrĩra ndungata ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai
twiga we mutheru Mwathani twanenera twiga we mutheru twanenera twiga we mutheru twanenera twiga we mutheru twiga we mutheru Ngai twiga we mutheru Jehova na gutire Ngai ungi tawe ritwa riaku rirotugira we Ngai hamwe na ithui. Thank you Lord. Nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere aria ngui ni ndacokia ngatho mbere yaku ngiuga ni wega turagoro uguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraine na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tondũ nĩguo mũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraine na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu nĩnjĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tũtigairie oigua nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Jehova tuhotithie kuga nĩ wega na tũtiĩtigithĩria kwambararia rĩtwa rĩaku tũtiĩtigithĩria kwambararia ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai nĩ twahoya gũtherio nĩwe nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe tũririkane Ngai. Thank you Lord. Nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Hallelujah. Jesũ hallelujah. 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 Jesũ hallelujah. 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 Jesũ hallelujah. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Hallelujah. Jesũ hallelujah. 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 Jesũ hallelujah. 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 Jesũ hallelujah. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mohoragwo
Jesu, hallelujah. Hallelujah. Jesu, hallelujah. Hallelujah. Jesu, hallelujah. Na Jesu mwene niwe woigire Mbararagio. arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mabararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mabararagio arĩa mahoyaga. Na Jesu mwene niwe woigire. Semeni, amen. Amen, amen. Tuikare thĩ nĩgetha twĩte our mom Reverend Rachael nake atwarithie na mbere na hau hangĩ na Ngai witũ amũrathime. Ngai itĩ kahora ĩmocoka mũkirĩte atĩa ta mwarakara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na harehe itĩ haha mbere na ndocio mena kũu thutha mũtige gũikara mũraihĩrĩirie gũkũ mbere kwĩna itĩ. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ na mũndũ nĩ kuga we nĩ ũrona wega ũgĩikarĩre. Wakorwo wĩna maitho mega nĩ ũrona gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ mũndũ nĩ niĩ kũikarĩra gĩikarĩre. Ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Hallelujah. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũikarĩre gĩtĩ kĩu kĩ hau mbere. Thank you. Akĩhũrwo ningĩagĩitwo thaka ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mwanoga. Rekei twamũkĩre our mom Reverend Rachael nĩgetha oke atwarĩrie kiugo kĩa Ngai. Hũrai rũhĩ rwega. Thank you. Karibu sana mtumishi nĩgetha ũtwarĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Mwathani agocwo ĩka ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩkie ũguo, mwĩre Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ arogocwo na mbarario Jose utazima hizo mics zote kuache kuwa na eko. Pastor wagĩtugu yaku nĩ horetio. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ ahonoketie na ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Kuma itigana nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩithio wa Ngai mwene hinya wothe. Kiugo kĩarĩkĩrĩra gũtwĩra mũhari wa mũthia twerwo atĩa? Mũhari wa mũthia twerwo atĩa? Twerwo atĩa mũhari-inĩ wa mũthia? Twathoma Isaia kĩ? Twathoma Isaia kĩ? Mũhari wa kĩ? Twakinya mũhari wa kĩ? Na kiugo kĩa mũthia gĩatwĩra atĩa? Mstari wa mwisho. Wow, ati tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Jehova nĩ areka atĩa? Jehova nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ na tũkamwambararia, tũkamũnenehia na tũkamũgoca nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na mũtugi. Na nĩ ndatĩa kiugo kĩa Ngai na ndambararia kiugo kĩa Ngai na ndanenehia kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi.
Aria maratwirira mwena wa TV, Theophilus TV, aria me mwena wa Facebook, YouTube na Facebook, twithiini wa Theophilus Church Jathaini, na Ngai witu ni mwega. Na kiugo gitwira titareke iturore ringi atiriri Jehova mukurio. Mundu ni aguritie Bible yake Isaiah 43 from verse 14. Kiugo kiuga atiriri Jehova mukuri wanyu oyo uria mutheru wa Isiraeli ekugo ni kurekania ndekanitie Babyloni ni undu wa uhoro wanyu, na ngatuma anene akuo maikuruke rũĩ othe, ona Akalidei acio marĩ kambũ-inĩ ciao iria mekenagira nicio makiũrĩra thũ ciao. Verse 15. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Verse 16. Atiriri Jehova owe ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ mehinya, na akoimagarithia ngari cia ita, ona mbarathi na mbũtũ cia ita hamwe na anene acio. Ekugo magako mothe hamwe na maticoke kwarahũka, nĩ macingimanĩtio makahora ta rũtambi rwa ũgũta. Nĩkĩo kiugo kĩega ũguta. No rĩrĩ, verse 18, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Twĩrwo verse 19 tũgĩthoma tũrĩ ithuothe, atirĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githi mũtirĩkĩũmenya ũrĩa ngwĩka nĩguo, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Wao, githi ti kiugo kĩega gĩa gũtũmĩrĩria atĩ gatagatĩ-inĩ Babyloni akerwo Ngai niwe wĩkĩte maũndũ macio mothe ũrĩa ũrĩ hinya. No rĩrĩa kiugo gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra ndaigua nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. Na noguo ngũikaraga haha thĩ, ona rĩrĩa mũkũinaga kana rĩrĩa tũkũinaga, rĩrĩa tũkũgocaga, ngona he kĩndũ rĩrĩa tũtonyire guo twaingĩra wabici nĩ ngwĩraga Bishop harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ĩkĩte Jathaini. Niĩ ona njikarĩte ha ngũigua ndirĩ Jathaini ĩrĩa njũĩ. Kana mũtirĩigua ũguo? Kana tiguo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ Junior? Kwĩna ũndũ ũngĩ. Nĩ muona kĩgoco kĩu ti gĩa kawaida. Ithe mũtiĩ gũkoragwo na ũmũ, gũkoragwo na kĩũndũ gĩkoragwo kĩrĩ ho. Jathaini Ngai nĩ ĩkĩte ũndũ ũngĩ mwerũ, na Ngai nĩ arahũrĩte ũtungata ũngĩ. Ngai nĩ arahũrĩte ngenge, araiga atĩ nĩngatũma kũu gũkirĩtwo ihoru, kũu gũkirĩte ki, nĩngatũma kũgĩe na ndũhiũ. Githĩ tiguo? Githĩ tũtiaciona haha? Koguo no andũ no marore marigwo nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ mũndũ igua ngiuga nĩ ndĩracokia ngatho hakwa najua ametenda. Manake twatonya tũgũikarĩte wabici ndĩra Bishop, ĩno ti Jathaini ya kawaida, ti ĩrĩa Jathaini njũkaga. Ndaikara ona rĩrĩa Naomi tonyire na gũkũ nĩ ndĩmwĩrire, Naomi kĩmũhunda mwĩra ai ĩno ti Jathaini ya kawaida. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Nĩatemete njĩra rũng'ũrĩ-inĩ na nĩekĩte maũndũ manene. Na ndĩna ihoya rĩmwe harĩ Bishop, nĩ tũkũrigagwo ũrĩa tũkoragwo na bata wa kũmũnengereria mwĩke live kuma rũcinĩ thinacara. No twa imagine nĩ Jathaini, no rĩu tũu nĩtuona kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ. Sunday twĩkũ? Twĩ gũkũ. Bishop wĩtĩkĩrie tũtikanathika Wangware. Sunday twĩ suppose gũthika Wangware. Atĩ onokorwo nĩ ndagũteire ngĩgũbacania nĩ nguoete. Ithe gũtina kuoyo kũngĩ. Rũgama ina igũrũ twĩre Ngai nĩ wega. Tuine kĩgoco kĩa ngatho tũmũkĩmwĩra
ametenda maajabu. Tuheo kigosho ngatho ici idacituma anie Wathi wakwa ndondo acia manene unikire urotoro kumagio inde ciothe ndondo karu waku Emmanuel mukira mukira icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesũ
Mwathani arogocwo ciametenda maajabu ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai munene aiganie gwika undu ungi mweru naguo ni ugukunuka oro riu githe tori kimenyekana na ndukuhithika ni tondu ni Ngai gwendaga onjikire maandiko macio hinya macio twakorwo kana kiugo kiu twakorwo tukiheo ni bishop na ni ngatho muno makiria bishop ni kiugo kiu na Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na rekei tuthie na mbere kwihoka Ngai na gweterera Ngai turerwo inyui andu aya karuru gaka kanini mutikae gwitigiro na kana mumake Ngai witu amurathime na Ngai hamwe na Theophilus jathaini kana tiguo na niekite wega ndi tondu ni Ngai mutitiganirie wira wa Ngai githe tiguo aria angi magikenera kuria Theophilus TV ni inyui mumeciarite kihumo ni kuri inyui tuona Theophilus Church Nakuru yumite ku tuona Theophilus Kawagware yumite ku tuona Theophilus 44 yumite Theophilus Thika Theophilus Mtalia Theophilus Flyover ciothe ciumite ku na tugatia Ngai na tukambararia Ngai koguo ri mutitiganirie wira wa Ngai ni munyitiriire wira wa Ngai aria angi magithi mugitua mukiuga matua ni tuguikara ithi mutiari na kundu wa guthi na umbi yes muni mungiathire kana tiguo mundu gwitwo etagote muratore wa bishop wa Maria kana tiguo wa Maria no mugitua matua kunyitirira wira wa Ngai Ngai nake amurathime na mwike maundu mega koguo Sunday ruci-ini ithuĩ tukoya program thainya thinashara cia ruci-ini mugakorwo ku mukorwo mukinyite hema ya gitungano igekwo guku live na tutigakorwo ho na bishop na mutikana faci koguo twarikia ibada tutigwo tufangane aria mageka kigoco aria mageka worship aria makahunjia aria magakorwo manyitiriire mwene no kila mundu nigetha wira wa Ngai wagere na umi muthenya ucio getha mundu wa gukunyitira mwana nigetha wira tunyitirire wira wake koguo ithe tukoka thainya na menya andu othe magakorwo mamwiroreire mutikanae gubacania wira-ini wa Ngai Ngai witu ni mwega na ithe horo cio ti mwega mwire ni ona wira ucio ungi mwire ta thikiriria gakenge karia karakurumaga riu ni karetwara nikehandite ona twakorwo mwire ona twakorwo gukiambiriria gitu kironeka hata gikundikite gwitagwo atia gwitagwo gukundera kironeka hata gikunde oguo mwire riu ni tuthegete Jehova ni atuoneire bururi mwarie Jehova ni atuoneire wikaro mwarie mwire kuhunjia ni nguhunjia oje ndorere amen maandiko makoiga atiriri thiini wa Isaia kiugo gikaiga atiriri niho gwendaga tu o gwikira hinya nigetha tugie na ihinda riu ria kuhoerwo ni bishop na ni njui Ngai nie gwika wega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru thiini wa Isaia 47 niho ndi kuma verse 1 Isaia 47 from verse 1 kiugo kiraiga atiriri we muiritu uyu mwari wa Babyloni taharuruka wikare rukungu-ini we mwari wa Akalidei ta ikara thi oro uguo uta ikariire giti kia unene
nĩgũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mwĩbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩtangĩkĩra. No igũrũ rĩa rero gwe mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Babiloni atĩ hũrũrũka wĩikare rũkũngũ-inĩ, we mwarĩ wa Kalidei ta ikara thĩ oro ũguo ũtaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, nĩgũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mũbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũtangĩtangĩkĩra, ũndũ ũtangĩ, yani kitu ambayo huwezi shughulikia, kana tiguo mũndũ ũtoĩ gwĩberegenya, githĩ tiguo? Koguo nĩkĩarĩrwo atĩrĩrĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene. Githĩ tũtierwo nĩ tũrengai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Theophilus njatha-inĩ, na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩre gũkĩrĩria itĩ cia ũnene, atĩ niĩ ndĩ mũnene mũno ndingĩrũga, nĩkĩo ũraigua mwarĩ wa Babiloni no mwarĩ wa Kalidei akerwo atĩrĩrĩ hũrũrũka. Hũrũrũka nĩ njĩra ĩngĩ rĩrĩ, yani itikira go swallow your pride, yani kuondoa maringo, kweheria mwĩtĩo, tondũ thĩinĩ wa ũhonokio ũngĩgimara, ũngĩtwarana mũkristiano mũgima ndakona Ngai na ndakaheo muoyo. Ũguo ũrona brother Irũngũ na Irũngũ Junior makĩrũga haha. Irũngũ Junior kwanza akĩrorwo nĩ anake a rika rĩake, marona tatarĩ kĩ? Tatarĩ biũ, kana tiguo? Nowe agatuĩka mũkĩgu nĩ tondũ wa kĩ? Wa ũhoro wa Ngai na kwenda Ngai. Koguo no nginya twĩtĩkĩre kũharũrũka. Okorwo nĩ mawĩra maitũ marĩa tũrenyitĩire, ũmenye ihinda nĩ rĩakinyire Isiraeli marutirwo bũrũri-inĩ wao. No horo ndĩragerekanagia Bishop ngĩmũhe ũhoro wa njatha-inĩ, na ndirokĩte kuonga gĩciria Ngai nĩekĩte maũndũ manene na arogocwo na mbarario. Isiraeli Jakubu arokeirwo akĩrwo uma bũrũri-inĩ ũyũ. Firauni agĩathana na gakari gake kagĩre Jacob akĩgĩrwo ena mĩaka 148 atũrĩte thĩna-inĩ orũraga nĩ mathĩna. Rĩrĩa agĩrirwo agĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Misiri, rĩrĩa atanatwarwo agĩrwo ngari ci hau njarĩ, akĩra sani yake Joseph abotige hanini thiĩ nĩndĩroka. Agĩthiĩ handũ harĩa arutagĩra igongona, akĩruta igongona rĩake akĩũria Ngai, wĩ ũndũ-inĩ ũyũ wakwa wa gũkĩra thiĩ bũrũri-inĩ wa Misiri? Ngai akĩmwĩra ndĩ ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ niĩ bangĩte ũthiĩ bũrũri-inĩ wa Misiri, na to nĩ bangĩte ũthiĩ bũrũri-inĩ wa Misiri. Akĩrwo no Jakubu werirwo, acio angĩ matiamenyire, ona Firauni ndamenyire. Akĩrwo no nĩ ngacoka ngũrute bũrũri wa Misiri, nĩ ngagũcokia bũrũri wa Canaan. Agĩthiĩ Jakubu ngwĩciragia agacoka mena 149, nĩngĩciragia thĩ mwaka ũmwe kana wĩrĩ. Eciririe gũtonya Misiri, eciririe warĩ bũrũri-inĩ mwega, no warĩ werũ Ngai amũtwaraga, na nĩkuo amũrutire na akĩmuonia. Koguo Isiraeli magĩcoka kũnina mĩaka 430. Korwo Jakubu arĩ muoyo, Jakubu agĩarĩ na mĩaka igana 148 plus 430, na tũtiũĩ mĩaka ĩrĩa ndiraririkana nĩ mĩaka igana aikarire bũrũri-inĩ wa Misiri. Koguo watara mĩaka ĩyo yarĩ mĩaka mĩingĩ. Ngai nĩguo acokire kũruta Isiraeli Jakubu atarĩ kuo, no nĩerire sani yake akĩmwĩra ndakua mũtigathike bũrũri-inĩ wa Misiri. Atwarirwo gũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia gukawe Abraham. Koguo rĩ makĩrutwo bũrũri wa Misiri thutha wa werũ magĩtwarwo Canaan. Koguo rĩ njatha-inĩ nĩguo ndĩraga Bishop mũthenya wa ira, Theophilus njatha-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ werũ-inĩ, werũ wa ruo. O hĩndĩ ĩno mwanyitana kanitha wathiĩ gũkũra, nyingĩ gũkauma kĩũndũ, kana tiguo? Andũ magĩtũkana aya magathiĩ na gũkũ na aya magathiĩ na gũkũ, ĩkoretwo ĩrĩ werũ-inĩ. Na werũ wa 430 nĩ wakinya kĩ? Rĩu nĩ ihinda rĩega Jakubu arerwo atĩa? Jakubu akĩrwo atĩ nĩ ihinda rĩa ngũtware bũrũri-inĩ waku wa kĩ? Na bũrũri-inĩ wa Kanaani-rĩ nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra matakĩte bũrũri ũrĩkũ. No akĩrwo angĩkorwo thĩinĩ wa Deuteronomy 28 ũngĩkaigua ethire
Canaan on condition. Ũngĩkaigua uge wakwa na kĩo. Ũrũmĩrĩre maathani makwa. Wĩke maũndũ marĩa mothe ngũgwatha. Irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ũcirũmĩrĩre. Akĩrwo thĩinĩ wa Deuteronomy 28 from verse 1 to 14 irathimo ici gatwarana hamwe nawe. Akĩrwo nĩngakũrathima ngarathima wĩra wa moko maku. Nĩngarathima ũciaro-inĩ wa nda. Nĩngarathima mahiũ maku. Ngũrathime ũkiumagara no kĩhũndũka. Nĩngarathima njiarwa ciaku. Ereirwo irathimo nyingĩ mũno. Thũ ciaku ingĩgoka na njĩra ĩmwe akĩrwo nĩngakũhũra. No agĩcoka akĩrwo no kuma verse 15. Ũngĩkaga kũigua uge wakwa na kĩo kũrũmĩrĩra irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo akĩrwo nacio irumi ici nĩigatwarana nawe. Mahũra marĩa 10 ndahũrire Misiri ma mĩrimũ na kĩ nĩngagũkinyĩrĩria. Ndikarathima wĩra wa moko maku. Koguo rĩ nĩ Theophilus njatha-inĩ githĩ gũtitũtirwo nĩ ihinda Ngai ndatũruta werũ-inĩ ũcio ũrĩa tũrathiĩ gũikara tũikare na ũrũmwe tũgoka tũkareherwo tũkagĩa andũ amwe magathiĩ na gũkũ arĩa angĩ magathiĩ na gũkũ gũtarĩ kwaria na ũrũmwe. Ngai nĩatũiguĩra tha. Nĩtwaheo ihinda rĩngĩ. Nĩtwahũndũrĩrwo kĩ ihinda rĩngĩ. No nĩtwaheo ihinda rĩa tũhũndũrwo. No nĩ twetĩkĩra kũigua uge wa Ngai. No menye Isiraeli the more mathiaga makĩaganaga mathiaga makĩũragagwo arĩa mathiaga makĩhagĩria Ngai mathiaga makĩũragagwo. Koguo rĩ Ngai witũ tũteithie na tũririkane. Koguo kiugo gĩkĩ mwari wa Kalidei na wa Babilonia rero hũrũrũka tondũ kĩrĩa kĩagiririe ndagĩka ya mũthia gũtirĩ matigari moimĩte Isiraeli. Ngai arũtũmire matũre Canaan. Arerire njiarwa ciao nĩcio ciacokire gũkarĩra matunda na nĩo moimire na gũkua ithandũkũ rĩa maathani rĩa kĩrĩkanĩro. Koguo rĩ Ngai witũ tũteithie kanitha wa Ngai nĩgetha rĩrĩ tũharũrũke tondũ Isiraeli nĩmaregire kwĩheria mwĩtĩo. Tondũ mũndũ mwĩtĩi mũndũ mwĩyendi mũndũ mwĩyei nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga kĩrĩra kĩa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtathikagĩra Ngai ũtarũmagĩrĩra Ngai. No anga tũgũkĩenda ũguo? Ithuĩ tũtiagĩambia kĩna kĩambĩrĩria kĩerũ. Koguo nĩ ihinda rĩega twĩtĩkĩre kũharũrũka ithuothe gũtikagĩe mũnene gũtikagĩe mũnini. Tũine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ atĩ na inyuĩ endana agai tarũgama ina igũrũ. Rĩu tũtikuga na inyuĩ tuge na ithuĩ. Ithuĩ tiguo na ithuĩ twendana agei rũgendo-inĩ tũmanagĩrĩrie ni rũgendo-inĩ ũrata ũcio ũngĩ ũngĩkagĩa mũndũ gatwamũrania tũkagĩa na ũgĩ tũtikana tũcokere na ithuĩ twendana agei tũmanagĩrĩrie rũgendo-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ gatwamũrania tũkagĩa na ũgĩ tũtikana taho. Ngai arotũteithie kei tũikare thĩ tũgĩe na ũgĩ tũtigeke atĩa. Mũndũ ũgũka na njukũ mũndũ ũgũka na njambanio mũndũ ũgũka na rũmena tũtikae gwĩtĩkĩra. Koguo twambe tũhũrũrũkie twĩherie mwĩtĩo o mũndũ okĩrĩrie gĩtĩ kĩa ũnene. Tondũ nĩkĩo wonaga nĩ kanitha ndĩrĩ baba wa mũndũ. Kanitha nĩkĩo wonaga matu-inĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ mũgima. Matu-inĩ tũĩkaine tũrĩ ciana. Ngai ndarĩ handũ ugaga atĩ aguka a Ngai moke na gũkũ ababa a Ngai moke nako. Grace mũtukanagio nginya na ka Grace karĩa gaku kanini mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki twĩ ciana. Koguo twakinya gũkũ position ĩrĩa holdete thĩinĩ wa nja wa gate ĩrĩa tigana nayo. Twakinya gũkũ nĩ kũmathia ũthamaki wa tene na tene nĩ kũmathia muoyo. Koguo wa mbere twambe tũhũrũrũkie kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ. Tũhũrũrũkie kanua ka njukũ tũhũrũrũkie kanua ka njambanio kanua ka rũmena ka muku katarĩ kagĩrĩire. Tondũ nĩ kĩondo tũramba nĩgetha tũhote gũtwarana
twĩ kĩndũ kĩmwe. Maandĩko makaiga verse 2 akerwo atĩ oya mahiga ma gĩthii ũthĩe mũtu wĩguũrie tama waku wa mũtwe na wĩyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ. Githĩ mũtĩigua nĩ rũgendo atĩ oya mahiga ma gĩthii. Mahiga macio rĩ nĩ matũire ma gĩthii ma gĩthii. Ona nĩ kwenda nyendete gĩthii. Oya mahiga ma gĩthii ũthĩe mũtu. Mahiga ũrĩa marigagĩrĩrwo haha arabu nyonaga magĩkwo atĩa mekagwo kana tiguo mũtu ũcio nyonagwo gĩthĩo ũguo. Indo ici citanoka machines Israelites mathĩaga ũguo na ihiga. Ona ũmũthĩ kũndũ ta Embu no gũthĩagwo na Meru. Ona Meru no mathĩaga ũguo. Ona Ũgĩkũyũ-inĩ no ũkore kũndũ kũrathĩa ũguo. Tene Ngai ndahũthagĩria andũ wĩra. Andũ othe mageragĩra njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai ataiguagĩra andũ tha. Andũ amarute nĩgetha maruto gwetha indo ciao. Koguo mathĩaga ũguo mahiga-inĩ. Nĩkĩo igua nĩo athuri mathi gwetha atumia mathĩaga ũguo. Makaruta mĩtu maita merĩ. Karĩa kahinyu na karĩa gatarĩ kahinyu. Koguo nĩkĩo arerwo mwarĩ ũyũ rĩ oya mahiga ma gĩthĩi ũthĩe mũtu wĩguũrie tama waku wa mũtwe na wĩyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩiniĩ. Mũndũ ũrerwo ayaũre nguo atoboke maĩ-inĩ thĩiniĩ. Gũtirĩ mũndũ gwĩthambaga ena nguo. Mũndũ gwĩtwo Zakaria akĩarĩrio ciĩgiĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua. Akĩonio Joshua mũthĩnjĩri Ngai arĩ na gakuo ka magigi. Twĩ hamwe kanitha wa Ngai kana nĩ mũhũtire? Arĩ na gakuo ka magigi. Nĩko erirwo eyaũre karĩa athitangagĩrwo nĩ shaitani. O mũndũ nĩ wĩ nguo ĩrĩa wĩhumbĩte. Isiraeli nĩgetha mahote kũringa iria rĩa mbere rĩtune macoke maringe iria rĩa kerĩ Jordan nĩ mabataragia kwĩyaũra. Nĩ kũrĩ harĩ ũndũ bishop auga haha ndarigwo ndona twinyu na nĩ mwamenya to mũtinoiga amen. Ithe tiguo inyuĩ na ithe mũtiamenya atĩ mũroharagana mũngĩaga kũrũmĩrĩra kĩ na ndinaigua mauga amen. Koguo mũndũ tegwĩtĩkĩra kwĩyaũra nguo ĩno amĩige thĩ. Mũndũ ũkũreka gũtoboka maĩ-inĩ thĩiniĩ thakame-inĩ ya gatũrũme nĩgetha tũringe njũĩ to no nginya tũringe. Na Isiraeli rĩtingĩatũrire bũrũri-inĩ wa Misiri tondũ Israelites nĩ maregaga gũcenjia. Ngai athire na arĩa mathiaga arĩa metĩkĩrire kwĩyaũra na gũikara ũrĩa Ngai arenda. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Nguo ĩno githĩ tũtierwo harĩ tũtiathomerwo thĩinĩ wa Isaia nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Nĩkĩo ũraigua rĩrwo atĩ wĩguũrie tama waku wa mũtwe kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mũtwe-inĩ kĩũru. Na humwa aroigire atĩrĩrĩ no ũcio wĩ ita-inĩ rĩa andũ arĩa ũru andũ arĩa mathugundagĩra Jehova Ngai ũru. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩguũria tama ũcio uge nĩ ndaigania nĩ ndĩũhĩte nĩ ndĩhumbĩrĩte kwa ihinda rĩraya. No indatua matua ma kweheria. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kweheria kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ mũtwe rĩ no tarĩu ndũngĩũka ũke kũnyambũra njuĩrĩ no ndingĩtĩkĩra. No rĩu niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa ngambũra na nĩ ngathi kuga ndenda kwambũrwo kana njĩte ciana ciakwa njĩrwo irimũ ũkaũnyambũre no kĩanyambũre. Koguo kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku gĩthũku rĩ nĩkĩo rĩrwo mwari ũyũ wa Babyloni wĩyaũre tama waku ũrĩa wĩ mũtwe. Kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku gĩthũku rĩ we nowe ũngĩhota gũkĩyaũra. Roho ũrĩa meciria macio wĩnamo moru ma gũthũkia kanitha nowe ũngĩhota kũwaũra. Meciria macio wĩnamo moru ma gũthũkia Kristiano nowe ũngĩhota kwĩyaũra. Na waga kwĩyaũra kaiga thĩinĩ wa Mathayo Jesũ akĩaria akiuga gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakarehwo ũtheri-inĩ. Mũndũ nĩ ahagwo ihinda rĩa kwaũra tama ũcio wĩ mũtwe nĩgetha tondũ muoroto witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoroto witũ nĩ tũhunjie kiugo kĩa Ngai twĩ gũkũ thĩ tondũ tũtirĩ tũrahunjia. Njatha-inĩ ĩno ona ndirĩ ndatonya ngwĩciria ona ndirĩ ndatonya mũciĩ ona ũmwe thĩinĩ wa njatha-inĩ ĩno yothe
ndire mucinde ndatonya ona ria ndatura njikaraga guku ngomborete guku miaka iyo yothe ndi ndatonya ndi guku muci umwe no tiga rimwe tutwaumire Membli nitukite kwa mama Saimo twime no ndi guku ndire ndatonya koguo ni turabatarania kuingira micino yothe na tutikuingira twina meciria moru no nginya tuyaure ki tamaki tanyita mutwe waku wire Ngai jaura na undeithie kweheria meciria moru maria me mutwe-ini wakwa tondu maandiko maratwira atia enda Jehova na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe indo ithatu meciria muoyo na ki na roho waku wothe windi Jehova Ngai na kila kindu no no uhote kumwenda wihumbirite ta motari mwega wikarage uguo no uhote kuikara na ta motari mwega warega kueheria aweherie akohithuria onania andu monaga haiya njuguna akoragwo u njuguna eciragio acoke akuigeka handu kahumbi etagwo ka mountain hare iguru gacumbire iguru akuige hau iguru acoke akunine aninagira mundu egacumbire iguru wiyaure meciria moru wona andu kanitha tiga kuno meciria moru muoroto witu ni kuhutia muoroto witu ni kigongona kirugame na giki ti ni gutwiranaga na bishop giti kigongona gitu tuli muoyo kana tutali muoyo Theophilus ndingithira tonito ona tungikuo muthi tungiumagara tukuo muthi Theophilus ndingithira Ngai ekurugamia matigari ambao watakaoendeleza hii kazi. Kwa hivyo yeyote unayeona akiingia na ule mlango toa mawazo mabaya tie kuona nituka kutunywa kanitha witu tuka kutunywa position hitu uyo ti kanitha witu igirohea ni kihumo ki foundation ya kanitha ndingiheana bishop agirohea ni ndagiheana kihumo gya wiro uyo ni Ngai haria kiri gikinyete ni Ngai haria kiambe kirathi niki koguo meciria moru meherie nigetha wona mundu toyo DJ Kevisa rugamite haha ukona ni muru wa ithe witu na muoyo no ndwaririe wega kana tigo baba reverend ndiwaririe wega muoyo uyu wikaraga nyumba-ini ya Ngai koguo wona mundu kanithuka oya microphone brother Irongo tiga kuona gutunywo gugoca eherie meciria mo ucio ni tama muru uria we ohetwo ni iritu Babiloni na iritu ya Kalidei nikio marero we mwari uyu wa Kalidei mwari uyu wa Babiloni eheria wiya ure tamo cio we ohete mutwe koguo meciria moru Ngai witoro twehereria nigetha kiria giothe urona kanitha-ini uyu ugakiembrace ukona mundu uyu ni mundu wa kigongona karibu sana dada tutungate Ngai wona mundu oya maiki akigocithia brother Irongo kamwikira hinya ukamwira Sunday ni ugoka winithie no ti tondu ni oya inyuothe mugakira koguo ni hinda riakwa gukira gwao andu aria mena mihumbite ki ta mamoru ta wa Akalidei na mwari uyu wa Babiloni Mwathani arogocwo koguo ri kiria giothe tuona kigongona-ini ukamenya uyu ti kanitha witu ti kanitha wa pastor wa gituko tiwe wigitwo hati akarikiriria na kanitha uyu ni njugaga nikio igwa hingo ciothe ngiuga ihinda riri niguo Ngai ajihokeire Theophilus na ndiwe ni ihinda riri kuringi ndiwe ni kana rucio ni ngakorwo ndiriho ati ngitwo mamu wa kigongona ndiwe ni ihinda ririku koguo inongie na tama moru muno ndiohete ingiciria gutura guku asha mwire rwimbo ruru tatigana na ruo tamurore umuinire rwimbo ruru roinagwo tene mwire tathikiriria rwimbo ruru athiaga uguo mainaga atiriri ithue ni ithue twetagwo mwire we kurwo eheria meciria moru giki ni kigongona kiau kia Ngai utariho na wiho nigana mana rugama madhabahu-ini maya maria tungatirio muthi umeho maria shirika kanisa imefungwa kanisa imekuwa na dini kuna wakati ona hindi ya corona tutiri tuka tukaga mundu guku eheria meciria moru giki ti kigongona kianyu giki ti kigongona gitu kana John uyu wakwa Cafes eguthe githuri uge ni kanitha wao no giki ni kigongona kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiria we utangiheana gitumi giakio Mariamu korwe haha tumurie kihumo kia nda ya Jesu Kristo
ndoi nĩ kĩriga ona kĩangĩkwĩra ndoi ona nĩ accusirwo nĩ airĩtu aingĩ mũno, nĩ kwarĩ na accusation airĩtu makĩmũ accuse ũrĩa tuaga wĩ virgin na ndũrĩ virgin. Ũguo no taguo nakĩo kĩgongona gĩtirĩ hakina mwanzilishi ama ambaye atĩrĩonyitĩrĩire mpaka mwisho wa dahari. Nĩ kwĩhokerwo kwa ihinda rĩnini tu, ũkehokerwo ũkeherio nĩ Ngai ũngĩaga ikarĩra gĩtĩ. Koguo ta rora gĩtĩ kĩu ikarĩire, kĩre gĩtĩ gĩkĩ tini wa mbere gũgũikarĩra na tini wa mbere gũgũkĩrĩria. Hũtha gĩthũri gĩaku, ngoro yakwa tiga mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo, wiyaũre ta mũcio wĩ mũru wĩ meciria-inĩ maku. Ũcio nĩ mwarĩ waũ wa Kalidei. Ũndũ ũcio ũngĩkĩrwo atĩrĩrĩ, wiyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya, heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. No igũ nĩguo rĩrwo atĩ wiyaũre kĩ nguo ici ndaya. Ũmũthĩ ũyũ na nguo ĩno yakwa ingĩtua kũhiũkania matutonyete maĩ-inĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ kĩ? Ingĩamba kũheta nguo ndĩkae gwĩka atĩa? Kũhĩta gwĩtagwo kũndega ngĩthiĩ nĩgetha hote kũringa njũĩ wega. Ũguo no taguo nawe. Nĩ kũrĩ andũ amwe mena nguo itagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona, nguo itarĩ njega, nguo irathiĩ. Ta rĩu mũthĩ ingĩtua kũgerera haha tondũ kũrĩ tofauti wa nguo ĩno nĩ ya neti, koguo ingĩtua kũgerera handũ no nginya ngoro niwe mwangalifu tondũ no ĩthiĩ kĩhutagia tũindo. Koguo nawe rĩ, nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ndaya, nguo ĩno ndaya nĩwe ĩrĩa ĩtagwo nguo ya ũhinga. Nĩkĩ gĩtũmaga ĩtwo nĩ nguo ya ũhinga? Yahumbwo Haroni, Ngai ndoigire nĩ nguo ya ũthingu na ũtheru. Augire erire Musa, tumithĩria Haroni nguo, na nguo ĩyo nĩ ya kũmũthakaria rĩrĩa arĩ kĩgongona-inĩ na kũgirĩrĩria njega yake ndĩkonekane na kũmũtũma akorwo ena ngũrani na Isiraeli. Koguo andũ aingĩ nĩ meciragia gũthinga kwa mũndũ ta rĩu tũngĩtua gũtwarana ũguo. Andũ aingĩ no mecirie Rachael nĩ mũthingu, mũtumia ũcio nĩ mũthingu, mama Kafes nĩ ũrĩa gwĩkĩrĩte, but nguo ĩkoragwo ĩrĩ ũhinga. Nĩkĩo nĩ ihinda rĩa Ngai kũmba mũndũ amũmbire enjaga. Nĩkĩo nĩ ihinda rĩa kũigwo mũcarĩ gũtirĩ wĩragwo atĩ reke tũhumbĩre njaga yake. Nĩ ĩrĩ ũhinga. Koguo gatagatĩ-inĩ ka ũhinga ũrĩa wĩkĩrĩte ũgakinywo kũu magũrũ-inĩ kĩanda, nguo nĩ kĩarĩrwo mwarĩ wa Babiloni akerwo heta nguo ciaku cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Koguo nĩ kũrĩ andũ ndigũtinda ngĩgweta wonaga mekĩrĩte nguo icio ndaya na gũtuĩkaga matithambaga, na nĩkĩo mangĩgera hakuhĩ nawe spray nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩao moĩ matibatiĩ, dini yao moĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthamba atumia ona arũme. Koguo ndagĩka yothe nĩ spray. Koguo spray ĩngĩtukana na thithino na gĩko ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩũru. Koguo rĩ, nĩkĩarĩrwo mwarĩ wa Babiloni heta nguo. Andũ acio ũkĩmona ũkĩmacũthĩria ũguo mekũraya ona marĩa thaka, reke oke tu aringe mbere yaku, ahetũke mbere yaku, wigue ũkarigithio kĩu nĩkĩ. Koguo ũhinga ũrĩa ũrĩ naguo na ndĩ naguo wakuonanie ta thingĩte mũno nĩ gwĩkĩra nguo ndaya, tuweherie. Si tunataka utukufu wa Mungu, si tunataka baraka, si tunataka uso wa Bwana. Tiga kuona we mwagĩrĩru, nĩ nguo tu. Nguo ĩno ĩngĩeherio ũmũthĩ ũtũngĩũka ithuothe mũndũ atarĩ nguo na ndũngĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũrĩa tũkoragwo tũrĩ acong'i, nĩ nguo itũthakaragia, lakini nguo nĩ ũhinga, tondũ mũndũ akoragwo no mũkorwo mwĩkĩrĩte na mũndũ ũguo nguo mũrĩ athaka mũkĩonanĩkana ũtaramenya athi gũkũraga. Koguo akuĩte kahiũ no mwarorwo nguo-inĩ mwĩkĩrĩte mũrĩ athaka mũno no ndũramenya nĩguo mũico waku. Eheria ũhinga. Warora ũcio ũngĩ mũroriganĩtie nake wone nĩ mũrũ wa thoguo. Gũtirĩ mũndũ no mũkinyĩte matũ-inĩ akerwo na rĩu we Rachael wĩ qualified, wĩ mũthingu.
riu we ni urikara we muthingu kuria Kenya ithuothe ni gucaria muoyo wa tene na tene wajitha mawathe-ini ndukunjaga ndina mawathe ndi mundu ndakwitha cige mawathe-ini ndigukwaga we mundu wanje ndagwitha mawathe-ini ni maingi ndingima o mundu ni ari wathe wake tiga gutura ugaruraga cabaci mwena umwe kuona wathe wakwa tiga kuthuthuria muno wone wathe wakwa onawe tiga tu ni Ngai ugukunikite na nguo iyo korwo ni kwanika no twanikagwo onawe ongire na wathe koguo na njire ngiagerie kuga atia ni ndina wathe ucio ngie na wathe koguo tiga kuona we tari we ukinyanire gukira ucio ngi koguo wona ucio ngi uria tarie atoi kuhoya waigua okaga kanitha-ini akahoya ndagika igiri agaikara thi tiga kuona we tari we ukinyanire jua kwamba hata wewe kuna weakness uko nayo aneyo microphone arugama hare mwokwarie Mwathani agocwaritie thi menyo nawe ni kuri weakness ithe wanyua mioi na njire ngidenda kuga atia tugirie gatagati-ini ka ngui iria twihumbite ukona we muthaka ungihumbite ya intercessor ni intercessor uri ungi nake ni uria wi haritho wa mahatha ni keyboardist uri ungi nake ni we haria ni muinithia uri ungi nake ni we haha ni murori ni mumaniriria ni kuri mundu gatagati-ini kanyu ndangihoya ciugo igiri tondu ndoi ni kuri mundu gatagati-ini kanyu ndangeinithia aneyo microphone ona ringi kwa ni ithe wa reverend onena miakeo akainaina undu cio ndukae gutuma unyite irio njogoma ya kuringa muru wa ithe wanyu kana mori wa ithe wanyu ndwagiriire na nie ndiagiriire nimekamilika ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iukite igakunika mawathe makwa koguo wi haha tondu wi ni urona ni ukinyanire no uhoitha nduta nyumiriria nyonereria njira kana tiguo koguo ri kai mutarauga niguo kai murakarire Ngai witu ithu tutiganite turekirwo undu ungi mweru no nginya na ithu tutue matua magukura makugimara nikio rigo tuina rubo tukauga kura ai mwako na mutwike ata munyuiria ria yotugiwa Jesu. Thank you. Koguo tuya ureki nguo ni uri na mawathe no ria hana tiguo pastor wagituko hana andu no mekire nguo same figure itihana-ine uraihu length ndigana-ine warie nduigana-ine tutihana-ine uguo no taguo naguo kiroho tutari tuhumbitwo nguo itiganite ni Ngai na tuhumbite uguo na gitumi na oi na akimenyaga koguo wakura na nguo iria humbitwo tiga kwenda njikirwo nguo yaku umuthi uyu ndingiiganania brother mundu gwitwo Irongo Junior ndimuiganania na pastor wagituku gweria brother Irongo Junior ahumbitwo tio pastor wagituku ahumbitwo koguo tukiranirerie ngiririria kwaya gukoro gakwa ni kagoti yaku ni full dress kwaya gukoro yakwa ni ya white yaku ni black yaku ni yellow tutihana-ine tumaniririe na twendane undu ucio ngigirikirie nigetha bishop oke verse 3 kaigate ni ukaurwo nguo utiguo njaga titheru ni ukono toconorithitio nie ngerihiria na ndigetikira kwaria uhoro wa thayo na mundu ona umwe na kiuri utekuigwa geka atia aurwo atigwe njaga Ngai arotuteithia no ndu cio ngiroga gukinyanira thiini witu twendane tutiranirire na tuiguithanie na tuthitwe kindu giki na twaure meciria ki muru na ngwiri humbitwo umenye tutihumbago wakoro yaku nio wi muthaithani rugama wi muthaithani tigana nani humbitwo ya kugoca yakoro yaku ni ya guthathaiya tigana nani humbitwo ya kuhunjia na ndi muhunjia yakwa no ikorwo ni orutani
yaku no ikorwo ni ya kuhunjia yori ongi no yakorwo ni ya kumaniriria koguo turi haha njatha-ini Theophilus Church tuhumbitwo nguo itiganite ni kuri mundu ndangihunjia ndangeinithia ndangithathaiya arugamaga humbitwo nguo ya financially arugamaga na kigongona giki ukaga ukainithia ndui thitima no urihaga ni muranyita nguo icio irogo juni uko ukainithia ndui no urihaga thitima nake kwe gukorwo ageragira mwena urio ungi akariha thitima ukaga ukainithia haha ugatiga iratu ciaku grace cina ndoro cikaka kigongona no raro ukona atiriri ati uri atindaga ukaikaraite hari uguo gathundari undu ekaga ikarago na ringi kwe gukorwo ni gathuro uko gathambia ni nguo itiganite wini urona yaku te njega muno no ucio ungi taru ndi haha ndugamite ni twarikia ni twatiga twahaka kigongona giko no nyone ta ndi wafata ta bishop kana nake one ta wafata no ni kuri mundu guka tutamba tutule twatiga twikira giko athambie na hure haha ndana ithio togua humbitwo koguo tiga kururaga o mwena omwe rora mwena ucio ungi na wona twakurana ntwimenya noguo bas utiri undu ungi ni tu ni kwi muri mundu ndanginyita microphone no we unyitaga ukainithia ukariganirwo microphone ino ni yohoragwo haha na yohorwo ri kuicio njitikirie njohoryo na yohorwo ni ri mahiga maya kugura ni 1,000 na magana maigana 1200 mahiga maya na we watinda hairongo junior kiuga atiriri uri ona ndainithagia tindaga tukuririo go maitho ndari undu wekaga na urainithia na 1,000 na magana 2 na niwe humbite nguo ukainithia ni mwanyita ndatari riu nigithu nyite nigithu kona atiriri haya koguo ni ndiri wa bata muno haha kuri ngikuria mararuta mawira makiritio kirini o mundu ni kiga kia wira wa Kristo o mundu aratirira wira wa Kristo taru mai maya tura murona tukenyua moimite South B marehagwo uguo na ngirathi ici na thamos ino na ndathomaga guku niguo bishop mai maumite South B na no muone mrigi okaikara tori muni uka kanitha timoria madam ucio agaikara haria ndaragia kwero ni andu kumai ukirai muine ndainaga ndari maundu no tukihunjie nigetha kihunjio kigikinyanire no mai maumite ku ucoke mugagie atiriri ndumia ria ya South B uka agaikara oguo kanitha-ini ngethete na nigetha tugie na strength ya kuhunjia mai maumite South B ini asali ametumia kuna ndimu ametumia ngirathi ciniwe ogurite ithi mai mokaga mahana oguo na tutimwiraga aigua kuria turathi tugithika wangware atumanaga mai shosho ni mani akunengeraga arehagira shosho akamwe tutikuririkana gohoro wa mai ona tukinya nguragia Naomi tukuruta ko mai ma kunywa ajira kwina mai koguo ndoka handaririkana hia ni mamutumire wa South B ni nguo ekite atia koguo motungata ni maiki wagitukutuwe wa bata thini wa kigongona ni kuri uri urathambia na kicio urathambia ri cicio na Naomi wa bata thini wa kigongona ni kuri uri ugurite thabuni ucio na ucio ugurite thabuni tuwe wa bata muno makiria ni mwanyita o mundu njuguna witu ni uranyita o mundu taru njuguna ni atuguragira makanitha mothe basha no niwe uhothage wika ati ugagete ni ndi wa bata ia ngirehaga agakoraga katoni ciganire itihothagirwo ithuothe turi abata cenjie imeciria ona imundu ingira kanitha-ini oka kutungata oyi taru kuguti ithu tukumaria twambirie kanitha onzo titwagia mundu ratuthondekera mai ma kunywa ni twigurira maitu nikio njukaga na ibeti igiri nguite mai mamwe gikibeti-ini kiu kingi na macio mangi tugoka uguo no riu tugathondekerwo na no ukore mundu akihura wira toyo akona timu wega koguo wona mundu aingira amekuja kufanya kazi palipo na pengo manake pangilikuwa pamejaa gutigiri na wira urarutika wona mundu ukaguthambie guku Mungu ameona kuna uchafu kuna pengo na no nginya ukiganire ki mwanya-ini ucio koguo baratiga urutiga nikio muri wa kalidei arerwo wi muri wa kalidei rekia maundu macio mothe rugamai na iguru ni munyendete sande twi guku nyingi na inywe
na mutikana no mukauga atia hallelujah rogama ina iguru mamua mundu ahuraga ciana na magacoka makendana ndicio kugora thime ciana cia Ngai. Thank you. Ngai akũrathime muno nĩ tondũ wa ũrutani waku our mom na nĩ tũkwendete nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Ekĩtombe tũikare thĩ hanini muno twahota kũhoya tũriganĩrwo. Mrs. Irũngũ kaũngeithie rĩu nĩ amaka arigwo kayehĩtie rĩu Irũngũ nake aroiga nĩ thimũ ĩrĩa ĩrahũrĩrwo nĩ bishop ũraga kuoya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinamwĩra ũkĩageithanie cokia microphone ndĩkũmwĩta ndamwe nĩ mũiga ndoiga handũ ageithanie. Bwana asifiwe sana. Atumia othe njatha-inĩ ta rũgamai. Ũcio nĩwe share ndĩ ũrĩa ndamũnengera nĩwe ũrĩ reportaga agakinyia riboti ciothe kwĩ Reverend na kũrĩ Pastor Monica. Mwathani arogocwo. Kawamaka we hũmũka no ũguo nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ na ndũngĩgarũra ũguo no ngari ithuĩ tũthuranaga. Ũcio nĩwe share ndĩ ũrĩa kũrũgamĩrĩra atumia yothe tondũ nĩ mũtũrĩte mũhurunjũkĩte ihinda iraihu. Atumia maingatwo kanitha nĩwe tũkũria manyitwo ũgeni kanitha nĩwe tũkwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega yũrĩa maitũguo. Pastor Monica oka akwĩra ĩka na ndũkae kũmũira kana kũmũnyarara sawa sawa. Na ndararuta wĩra hau atĩ tondũ nĩ sister ya Reverend araruta wĩra hau tondũ na wĩra ũrĩa Ngai amũhe. Mwathani arogocwo. Teka kanitha ũguo hũmũka hũmũke hanini no hũmũka eka kanitha ũguo mwĩreni karibuni sana coka harĩa ũkacoco Monica na Naomi Kĩmũhu. Bwana asifiwe sana. Na mũhiũhe mwarũthĩrĩria mũtikone aruti a wĩra wa kawaida. Nĩ niĩ ndabutire Jane tondũ nĩ niĩ ndamwandĩkĩte sawa sawa. Na wenda kũmenya ũkawabici ũrie sawa sawa. Wako wĩna ruo nĩ Jane kũbutwo rĩ kuja kwa ofisi utanipata na nitakujibu sawa sawa. Nĩ mwaigua andũ arĩa mekuo kĩrĩma-inĩ na kanitha-inĩ gũtheria thondeka kũnyita andũ ũgeni tarorai kanitha tekai kanitha ũguo nĩ acio sawa sawa. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tukakorewe Ngai Ngai mwene hinya Ngai ore tha nyingĩ niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũtigwe ngĩgũthaitha ngĩitũrũra harĩ we
itarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo cianyu no nyende gutinda agasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni eno magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni eno magerera eno nyende kwihumba ori nywe mwenda gekiraga fashoni oi mwenere
thenya twĩkũ noigua wa Maria kuma thenya twĩkũ twĩ gũkũ kana nĩ ũcenjetie sawa sawa na mũthenya wa Sunday tondũ nĩ tũgagĩthoma gũkũ nĩ tũkagĩa na igongona rĩa kũiyũkia ciana nĩ tũkagĩa na igongona rĩa gĩathĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũharĩrĩrio nĩ Pastor Monica ũguo wa mwena gũkũ ndũkamũrore wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩte ndingĩhota ndĩ nyiki harĩa ũkinyĩte Reverend ndangĩhota wiki Mwathani arogocwo ona wagĩtukũ ndangĩhota wiki tũtingĩho wone ta mũndũ wĩna keneni gakũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na ndabacanie tũramũhiũkĩra tangi mahiũ kama nĩguo ikara haha iko no Mwathani arogocwo na tondũ no tũriumagara tũtingĩenda gũtigania wĩra wa Ngai ũtarĩ na mwerekera na ũtarĩ na njĩra njega na ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ rũgama ina igũrũ Bwana asifiwe sana nĩ ithuĩ tũcenjetie twĩna Reverend Rachael ũhoro wa andũ kũrutagĩra indo ciao haha nĩ tondũ wa kũrealize kĩgongona nĩ kĩhake gĩko kĩa mĩthemba mĩingĩ mũno mũtangĩhota gũtaũkwo na mũtangĩmenya no nĩ tũrutĩte igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthaithanĩrĩra kĩgongona na gũthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ rungu rwa kĩgongona ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kũhothera DJ Cafes teheheria kamera hau ũmamũrĩkĩre ithandũkũ nĩ rĩkwandĩkwo mwena wa tithe sacrifice offering love offering ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kĩ nĩ mũrarĩona taruta kĩrĩa taruta igongona rĩaku rĩa ngatho rĩnyitio ũguo nguone harĩa ũgũikia ruta igongona rĩaku rĩa ngatho nguonie harĩa ũgũika tũgwĩka ũndũ ũcio practically nĩkĩ mũcithurĩire mũhuko ũguo Irũngũ Junior ndũrutio rĩmwe na nĩkĩo twĩkĩrĩte rũirigo rwa kĩgongona nĩgetha mũndũ agĩkĩra haha nĩ akuga nĩkĩ areka atĩa aragĩra Mwathani arogocwo indo citũ ciothe itikahotherwo moko-inĩ ma wagĩtukũ itikarehwo kĩgongona-inĩ itikahotherwo moko-inĩ ma Reverend nĩ twanyitanĩra itikahotherwo moko-inĩ makwa ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa Suleimani athanire rĩigwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ndikwenda gũmanengere mbaca brother Ruben reke marehe indo igongona rĩa ngatho ũguo nĩ tũranyitanĩra mbeca itikahotherwo moko-inĩ makwa ndĩ bishop itikahotherwo moko-inĩ ma Reverend Rachael kana moko-inĩ ma Pastor Monica kana moko-inĩ ma Pastor Catherine wa gĩtukũ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kũhothera nĩ ũrarĩona harĩa rĩrĩ sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi waku wa kwĩyendera wabatara kũruta rutĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩa na tiga gũtũmana kahũra tarũgama toka haha brother Irũngũ tanengera brother Junior ũguo nyitĩte mbahaca ĩyo ta mũnengere tathiĩ mũikĩrie harĩa rũgama hau tathiĩ mũikĩrie harĩa na wikie ciaku rĩmwe no wakinyia ũrĩa wakinyia nĩwe ũrathima wekahũra gĩtinda hau ũgĩtũmana nĩ thĩna wa ona rĩu kahũra nĩgetha ũrathimwo no ũrutire ingĩcoka mũhuko brother nĩgetha nawe ũkinyie rita rĩa ndiĩka nĩ mũranyita wĩtwarĩre mũhothi waku harĩa wagĩrĩire kahũra nĩwe njetereire ũkinyie ciaku icio nĩ gũtũmana watũmana Mwathani arogocwo wĩtwarĩre igongo nĩ kũmũruta ndĩramũruta ndirĩ na thĩna wĩtwarĩre sadaka yaku harĩa yagĩrĩ ona niĩ woka wabici githĩ ndirega gũcioya na moko githĩ ndiregaga niĩ ndũkanengere mbeca tafadhali mbeca ici nĩ iria rĩa macainĩirwo gũtara nigetha ikabangwo ikahota kũrĩha wa gĩtukũ ikahota kũrĩha Soso Monica na Naomi na andũ arĩa angĩ Mwathani arogocwo na no mũrutĩte wĩra mwega to no mũnyitĩrĩire Theophilus Media Limited ndĩrĩ raingĩria kĩndũ kĩngĩhota kũrĩha andũ aya o inyuĩ nĩ inyuĩ mũramarĩ ũguo rĩrĩa waroria mũcara ũcio kũndũ kũngĩ nĩ wĩra wa Ngai ũrahotomia na ndũrame no igua Naomi
Nĩ kwanja ndĩrĩtwo we nĩ ũrathama kanitha atĩ ũratwaranga sadaka kũ? Nĩ ũracenjirie? Inyuothe mũrĩ akwa ndirĩ na thĩna. Rekei tũcokie ngatho. Ngwĩciria ithuothe nĩ twanyita. Wĩkinyĩrie sadaka yaku, sacrifice yaku harĩa ithandũkũ-inĩ. Namba citũ cia thimũ nĩ ũkinyĩtie. Paybill namba itũ nĩ ũkinyĩtie. No we wahotithio nĩ Ngai gũkinya kĩgongona-inĩ. Tigai gũtũmana ta kahũ. Mwathani agocwo. Mũtiga gũtũmana ta ũ. Neko. Na nĩ egũke. No nĩ arenda gũtũma. Wacheni hiyo maneno. Tero cio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ona wandũma ndigũthiĩ. Wĩkinyĩrie riboti yaku harĩa. Nĩgetha wĩrathimirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ambararia guoko gwaku. Kuorio kũu ũnyitĩte igongona rĩa ngatho nakuo. Awa nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩwe tũinamagĩrĩra. Nĩwe twambararagia. Kĩrĩndĩ kĩanaga gũtũtaũkwo. Kĩrĩndĩ kĩanaga gũtũnyita. No igũrũ nĩrĩo rĩkoragwo rĩtũreketie kũrĩ andũ aya. Aingĩ mana tũkua ta andũ a kawaida. Aingĩ mana tuorota. Aingĩ mana tũhũthia. No wanarũa mbara citũ. Moko-inĩ ma ndungata ici nĩ manyitĩte igongona rĩa ngatho. Nĩrĩo ndamũra. Ndarĩtua igongona rĩa ũheri nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho. Irũngũ tũhe rwĩmbo nĩgetha andũ marute. Na ũrute ithandũkũ rĩrĩ rĩ mũico biũ. Kamũira mekwandĩkwo. Mũrute ithandũkũ rĩrĩ rĩ mũico ũyũ biũ. Sawa sawa? Tũhe rwĩmbo brother. Nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire nginya ndũkandiga thĩna-inĩ nginya mũthĩ no rĩngĩona Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũragianĩrĩ mũthenya nĩ mũkinyu. Bishop John Githiri na Reverend Rachael wa Kuria nĩ maramwĩtĩra Theophilus kesha. Gatano kamweri 26 mweri-inĩ wa 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũci-ini kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Ũkai tũgoce watheru. Na turanire kiugo kĩa Ngai o hamwe na kwĩnyitĩra irathimo citũ kuma kũrĩ Mwathani. Ririkana nĩ gatano kamweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩ tũcemanie kuo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathia gĩkoma kĩruru-inĩ ũraika akĩmũerio na maĩ akĩmwĩra kĩro thiĩ rũgendo
Mondikyo yake kuwa kunonyona Agai ugisera sera iguru lyako Na mathina mokarure ndori Baba tutumaya nere iguru lyako Mondikyo isi ni ngatho ngucoke Ngai kuma endelea wajitire Anira nukanigale Ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Na kurathima andu aria othe mari mwena-ini wa online, aria mari mwena-ini wa Facebook, YouTube, aria mari mwena-ini wa mabururi ma nanja. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na nituroka kuu kuhunjia na kuhanda igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Wena waga kuga ameni ni no nguthie na akikorwo mutumia wakwa ni agwitikira kunyita guoko tutwarane ni tugutwara na tuthie tukahande kigongona. Muthenya wa Friday twina kesa kanitha-ini witu wa Githurai 44 ndatathikiriria undu Ngai andirikanirie utuku wa umuthi tutanaka guku njatha-ini handu hau ngwiciria Reverend Rachael ni waririkana niho twendaga kuiga kanitha. No by then mugunda ucio ni kwenderio twendagirio tugikorwo tutiriona na wendagio raithi wendagio milioni 7 haha ri turendia milioni 7 na gutire makanika matatu wi hau kuma haria roi kwambata uguo tondu iria yothe ni twethete iwanja twagweterwo milioni 7 ngeigua nda yahiuka tondu ngitara milioni 7 na haria twambiriirie kanitha kuria Zimmerman uhoro ucio giturituhira muno. No ni hari undu umwe twekire ni kuri kiwanja kimwe twahinguriirwo tukirwo tuingire thiini twirorere uria kihana na Ngai andirikania uhoro utaturaga thiini wakwa twi thiini wa kigongona-ini kiu ni hari kanitha wari hau na ndirikana kanitha ucio ni uriku na wakitwa mahigano ni kanitha munyinyi ni twamurire Githurai 44 tukira Ngai ungigatwihokera kigongona guku no tugagucokeria ngatho no tugagutia na tugithie na uhoro ucio ugikinya ha na uhoro ucio ugikinya ha uhoro ucio ugikinya ha tugicoka guka kuona mugunda uyu na gwaka njatha-ini kuria kwari kwa murembere niku kuria kwari kwa murembere niku nginya nani ndiaririkanaga nginya na Reverend Rachael ndaririkanaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sa. No makanika aria mathondekaga ngari hau ririkana ne maririkani bishofu maguta maku ni mararutire wira mariku Ngai ando no uriganirwo no roho wa Ngai ndekaga atia ndariganagirwo ithuĩ tutiaririkanire kundu twarutite igongona ndiaririkanite kundu twathiite na tugathogorana nginya na mwene tukaremanwo tukimwira tukomborithia gitwira wende gukomborithia kanitha no tukiririkana kuma haria roi haria harugamaga ngari fiki cia ngomongo kwamba toguo nginya haria uguo kanitha uri iria yothe ni twamiamurite na twamurite mwena ucio kanitha uri haria hatumakirie hakiro ha mbere kigongona tukimaka Mwathani kaya magikuwa maguta maitu no nduri ndungika tondu mundu ucio niwe wagia na hinya wa kugura mugunda uriku ndagika-ini iriku ndukae kuorota kigongona ona kiriku gia Theophilus wathie kuo igua uiganeire wi guku igua uiganeire na ndukahenio nimo tariu Kirio ni ahurirwo muno ima guku na agituo thu ni amwanyu no mwana wao kwi ndi mahurirwo na mwana kio mwe guku ye nyina wa Ciru gwituikane maiya ngiuga mbeca icio ni kuriha ni ciana ciakwa nikabeba hiyo jukumu kana tiguo ndiacokirie mbeca icio aciari ao no ngamamenyire to ni ciana ciorotwo cie kigongona-ini ruo rwa muciari ni kuora mbeca ciringi 2,000 kana 1,000 kana 3,000 ni Kariuki wagwetwo ni mwana kioyo wa nyina wa Ciru wagwetwo
ndikwenda kuga nĩega kana nĩ ũru, lakini nitagaramika. Nĩ ngũrĩha mbeca irĩkũ? No matikae kuoro, tigai kuorotana. Tũrĩhĩte mathirĩ maingĩ manyu, tũkarĩha mathogora maingĩ, na Ngai no atũteithĩtie. Tondũ ndingĩtĩkĩra ũhakwo gĩko nĩ mũndũ wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũguo we ũkĩorota mũrataguo nĩ thĩna. Nyitanai ta ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona twĩna ageni. Nĩ andũ aigana matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa gũkũ njatha-inĩ? Tekai guoko guo. Irene nĩ ũrĩ woka gũkũ? Tekai guoko, tambũrũkiai guoko wega. Rũgamai nĩgetha mũke mũgeithie kanitha wa Ngai. Wangũi wa kahwaĩ nĩ ũrĩ waingĩra gũkũ? Wokĩte rĩita rĩkuo? Ũkai haha mbere. Onawe Wangũi ũka. Nowe nĩ ũgũka na timu ya Theophilus Media Limited. Na timu-inĩ ĩyo noyo Cũcũ Monica-rĩ, ena program ya kawerũ ka Hiũ Njũgĩ na mũgũnda-inĩ wa Edeni. Nĩ akoretwo kawerũ-inĩ ka Hiũ Njũgĩ na mũgũnda-inĩ wa Edeni. Kanitha kama rĩtwa njĩtagwo Irene Nyambura na nyumĩte mwena wa Moro, no cirikaga online. Mwathani amũrathime. Amen. Mũhũrĩre irũhĩro wega na mũmwĩre karibu sana. Na he handũ watiga Irene, mwĩre mbere wĩ mũirĩtu. Nĩ hau nĩ wega gũtangatha. Na ndĩ mũirĩtu. Na ndũrĩtio. Na ndiũrĩtio. Na kurie gũkũ. Paũlũ wĩ gũkũ. Nĩ anake arĩkũ angĩ twĩ nao? Pro ndangĩhota gũkũ nĩ ekũremwo. Mwathani agocwo kanitha. Pro nĩ egũconoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũtiraigua wega. Na maiki ndĩgũthagwo ũguo nĩ gũthũkia thĩinĩ. Icio twagũthaga cia Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Irimũ wa Ngigĩ kuma Gĩthũngũri, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ, na nĩ ndĩrarĩ kanitha wa Theophilus 44 nĩkuo ndambĩire gũthiĩ, na ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũka gũkũ. Na rĩu nĩ ndĩracaria kana ndĩthia 44 kana ndĩũkaga gũkũ. Nĩ ngũmenya. Ũikaragĩra kũ? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri? Gĩthũngũri 44 nĩho hakuhĩ nawe, nĩgetha woya ngari cia Gĩthũngũri-rĩ, waimĩra Kĩambu-rĩ, ũkoya cia Kĩambu kaigĩrwo hau 44. Haha nĩ complicated na nĩ ũkũrĩha mbeca nyingĩ. Na Ngai akũrathime. Ithuĩ twaragio ũrĩa kũ? Inyuĩ no mwende gũkũ, nĩ ta ũrĩa mũĩ kũnyita ũgeni ageni. Ndĩmoĩ inyuĩ. No thikũ igĩrĩ wĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David Mwangi, na ithuĩ tũthiaga kũrĩa, tũtumĩte Huruma. Ciriki kũrĩa Kariũbangi ya PCEA, no nĩ tũmũthikataga mũno through TV, na tũgakiuga tũciriki gũkũ na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa na ciana citũ, na tũgakinyia hau. Amen. Ngai amũrathime mũno. Nengera nyina wa andũ nake agĩtũgeithie. Maiki icio nĩ ihorio, maiki ĩtarahũthĩka nĩ ĩkahorio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Rũci wa Njiko wa Mwangi. No mwathani nĩ ũyũ. Tũtungataga na kanitha wa PCA, tũkĩte 44 na tũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aya, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. O kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ameke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ikarai thĩ. Ndĩna timu ĩtagwo Theophilus Media Limited, ũkĩrai nĩgetha andũ mamuona gũkũ matikae kuona tarĩ thũ mona, makamenya nĩ aratamo na nĩ aruti a wĩra ao meka atĩa mona. Ũkai haha inyuothe, ũkai haha inyuothe. Ĩno nĩ mũgwĩka narua.
mukoragwo muigana uguo kana pro ni uyu niwe ndiramwira uconokaga niki akoragwo na kuria kamera-ini manengere mic no ni wene mic kuria ni woka na mic Mwathani agocwo gitagwo na Asoni Maina kana pro na ndi muhonoku na niwe cameraman. Hello, praise God. Mimi kwa majina ni Joseph Gateru, producer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kelvin Mwangi ama DJ Keviz na mimi ndo DJ. Asante. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joseph Maina ama Mjango, producer na pia MC. Amen. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ na tũnyitanagira thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku, Roho thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ honokete na ũmũthĩ ti mũthenya wakwa wa mbere Bishop kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Okay. Nĩ njũkĩte rĩngĩ with another reason, no gĩtũmi kĩnene kĩega. Rĩrĩa ndamũbutaga. Oh yes. No mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tũgoce Ngai na tũthathaie Ngai, na nĩ ndakena mũno, nĩ ndarathimwo nĩ timu tongoria kigoco ro hamwe na uria muragithathaia ni tondu gukorwo tukinyaneirio muthenya wa umuthi ni kiheo kia Ngai, na gukorwo turi kanitha-ini ya Ngai muthenya wa umuthi ni twakorwo tukihuthira ihinda riu na gucokeria Ngai ngatho ni tondu Daudi akiuga nake thiini wa Thaburi 84 kaba muthenya umwe uri nyumba-ini ya Ngai gukira iyo ingi, na githe muthenya ucio ti umuthi ni wakiuhuthira wega kana ni urenda menya gututingicokera ringi kana ni urenda ningi gucokerwo. Every time wagia na kanya ga gucokeria Ngai ngatho na wagia na kanya ga guthathaya akahuthire to takagia na kanya kau ringi githe tiguo, ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Njĩtagwo Wangui na Ngai wa moyo athie na mbere na kumurathima. Thank you. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace na ndĩnjaria Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ni ndutaga wĩra thĩinĩ wa media Theophilus Media Limited, the electrician. Ngai wa moyo amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani Jesu akumio. Na niĩ njĩtagwo Cũcũ Monica Nyambura kana mwana wa Ngai, na nĩ ngoragwo show-inĩ ya Hiũ Njũgĩ, kawerũ ka Hiũ Njũgĩ, na show-inĩ wengĩ ya mũgũnda-inĩ wa Edeni, ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV kana Media Limited. Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni John Kuria, nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ama DJ Kafes. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Take ndĩmũtarĩrie ũyũ ti witũ, ona ti wa family itũ, na ti wa Reverend, na ti wa family ya Reverend. We no ngawe witũ. Githĩ ti application waikirie ũkiona wĩra. We no ngawe witũ. Ucio ni wakwa. We no ngawe witũ. Githĩ ti application waikirie. We no ngawe witũ. No ngawe wa Reverend. Ũyũ nĩ anguhĩrĩirie hanini. We no ngawe witũ. Githĩ ti mũrũ wa waikirie. Ũyũ nĩ witũ, nĩ njethero wakwa. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mugaga nĩ ya family atĩa. Ngai akĩmũteithie na mwĩke wega. Na kũrĩ angĩ aingĩ mũto nĩ marũa maikagio, ũkoria we ũkona. Na mũnene witũ, manager witũ nĩ mũnandĩ etagwo Philip Katam. Twarutaga wĩra nake cooperative, arĩ mũnene wakwa, no ihinda rĩrĩ nama nĩ gwĩkinyĩra, tondũ arĩ mũnene wakwa, arĩ boss wakwa, no rĩu nĩ niĩ gĩtonga gĩa. Githĩ nduona Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Mũnene witũ nĩ tigagai kwaria ũrĩa mũto, tiwe ũrakũrĩhire. Nĩwe wathire kuoya mũcara kũrĩ we. Rũgama ũthereria andũ aya ũmere niĩ ndakorire mũndũ mũirũ, ndonete tarĩ kĩrĩa. Mũnandĩ ũcio no ngakĩrĩ Mũgĩkũyũ, no ngakĩrĩ wa Reverend, no ngakĩrĩ wa Gĩthirĩ. Njũgũna ũrĩa ndarĩ aingĩra Theophilus Media Limited, tondũ ndarĩ no mbahaca endagia. No gwetwo ũhoro-inĩ wa ndaci cia thuri, Njũgũna nĩ mũgwĩtwo na guka wa Reverend na baba wa Reverend,
muke mukiine ikarai thi na Ngai amurathime nĩ wĩra mwega mũrutaga nĩtũkenagio nĩ inyuĩ na nĩtũkenagio nĩ wĩra ũrĩa Ngai amũhete na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩna angĩ mũtoi na tia family itu na tia family ya Reverend nĩ maratathi marehete magakorwo nĩ maraqualify wĩra-inĩ ũrĩkũ Bwana asifiwe sana rũgamai na igũrũ nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo nigetha ndĩkie Bwana asifiwe sana no nyitĩte gĩcunjĩ gĩaku na sadaka yaku twahoya nĩtũkũgĩa na ihoya rĩa kũririkana andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online nigetha Ngai amarathime na meke wega nyita sadaka yaku na guoko kuorĩo nigetha tũhoe moko-inĩ maitũ nĩtũnyitĩte icunjĩ citũ cia 10 na kũrĩ matũmĩte thimũ-inĩ kũrĩ matũmĩte paybill namba-inĩ na kũrĩ macinyitĩte na moko ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici na mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtwaragĩria kũrathima indo iria itigarĩte moko-inĩ maitũ ndaria kĩrathimo kũrĩ indo iria andũ aya matigia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni irũngo tũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute mĩhothi itũ na John weheherie kamera hau okoka biũ hanini ndũngĩgucia nĩ ũndũ wa hau sawa ndũkamake gucia hanini tũhe rwĩmbo brother irũngo Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte
cia thahabu mĩtwe. Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũmenyerere na Ngai amũrathime mũno. Tũramũrathimĩra our mother church, kĩgongona gitũ harĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie, kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkĩo kĩhumo kĩa igongona ciothe cia Theophilus church. Ũguo kĩrathimo gĩkĩ kĩroima gĩtina-inĩ, kĩroima kĩhumo-inĩ kĩa wĩra ũyũ Ngai arutĩte. Twamwĩra Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwaragĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Nĩtũmwendete. Ngai amũririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tukiuga mũrĩ arathime, tukiuga mũrĩ ahotanĩre, na tukiuga mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Twambararia moko maitũ rĩngĩ, turirikane arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa Theophilus TV, o harĩa mũratwĩrorera mũrĩ, tũiga mũrĩ ohore, mũrĩ aririkane, mũrĩ ahotanĩre, mwĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ amũririkanĩte. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoragia. Twĩ bũrũri-inĩ ũmwe, bũrũri wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ. Twaregana na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Twaregana na magongona mothe marĩa marutĩtwo moru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũnyitanĩire nao bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Twamwĩtĩria ũhotani ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa thakame ya Jesu Kristo, na ndamwĩtĩria ũrĩithio mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Iganũai-nĩ wega wa Ngai, iganũai-nĩ kiugo kĩa Ngai, tongorioi nĩ riri wa Jehova. Ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai amen. Abararia moko maku wega. Bwana asifiwe sana. Urorete mundu ucio muriganetie, umwire niwe ndabarariria moko na ndakurehera ndumiriri njega, na njitagwo murata wa Ngai. Ndoka gukwira atiriri, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo, na atume ugiage na thayo. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire wega wa Ngai uikare hamwe nawe. Utugi wa Ngai uikare hamwe nawe. Thayo gikeno cirokuyuririra. Mwire wendo gukua wi murathime, wendo guthimwo ta rurindi, tondu ni witaukirwo na ni wimenyire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Tageithia mundu ucio muriganetie, umwire Sunday ugoka tene, kwina igongona ria giathi, kuyukia ciana na anointing service. Mugakinya tene. Gakinya tene. Na turirikane mahoya ma Friday kuria Kawangware ma mweri 3, na turirikane kesha Githurai 44 muthenya wa Friday riko nigana tukanyitanira nao. Tiga kuoya guoko woe tondu angi maramba kurora no woya na no utanoya. Timu wa gituko aria magoka, timu irungu aria magoka, timu kahura aria Bwana asifiwe sana. Ithuothe tugakorwo ku, no twoima kuu ni tukumenya kuria kugitukurareria keceriko. Uguo ni tukarora uingi wa andu nigetha tumenye andu aria mabatarĩtio nĩ Ngai. Ukai tuhoe Ngai, tuthaithe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kuma hihi Sunday ni turikoragwo na ka program kanini ga tũmaĩ tũhiũ, na ndũgaitange cukari wa kanitha, ndũgaitange chocolate ya kanitha, na ndũkanyue na mwĩtĩo. Ũkĩnyua cukari gũkũ toko gwaku kũnyuĩte ndu, ũkĩnyua gaturungi gũkũ toko gwaku kũnyuĩte tũma. Mwathani arogocwo. No nĩ kuma sa ũguo mũthĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Kana nĩ kuma tũmaĩ mahiũ Susu Monica? Nĩ tũrabanga ũhoro ũcio. Ũguo mũkinyage tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa,
atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-ini na Bishop John Githiri.